ndokira ndamuririe ati niki kiu kai ndabire kumuria niki kiu ndamuriu guracho kiri kindu kiria gwikite gya karate ringi niru ni undu ginya wa aiburi ya ndo abroti ri ngimira twingire nyumba eh ni tukingira nyumba saini eh twingira nyumba ri ngimunegera kamucere kara ndakirugite oire mucere uria agikurumania na igoro akambia kurira methaigoro takaguika ri otore nguruiria kana uria nyamwiria ga kindu giothe akinyita kaguika kana kwakambia gutumithio kanwa kayo mucere ini uria arionako arionako yes kwero ti murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno na ni njitago Simon K na ni thengio muno ni ndo agutikira subscribe mitambo ine no ito ya Simon K official ngai akurathime muno na gwike wega ndirakurire agikorwo ina murata waku ta subscribe ite kindly witikira kumira subscribe niguo tukorwo tugitwarana na wagi subscribe ukaririkana kuhihinya notification bell niguo ndaki upload content da upload rugano oruothe doga kumenyithagia kana notification igakwiraga ni da upload rugano oruothe thank you muno na drakuri wanyo na hao kamenya doga milioni tayari lands and housing na ni edia migunda na baya tayari ni 0715999909 mahurire ukorwo gifatara mugunda kana ploti handu hothe ungeenda gu Kenya Naikuru Thika Nanyuki Matu o hali ungikorwo ukienda mugunda kana plot na ndirakwiria advantage ya kugura plot kana mugunda na tayari lands ni ati makoragwo na ready title deeds wagura magwikagira transfer wa riha mbia ciothe na ikorwo ndwina mbia ciothe ni makuheaga kamwekaga kuriha na installment ukaigirira kindu kinini mbia ciingi ukariha o kahora o kahora thengio muno hura na mbeo niguo wigire na handu haku na muthenya wa umuthi ndi na mugeni mugeni wa jerera mugeni uyu ni murata wakwa na murata wakwa ena rugano rugano weru makitie ni tondu riu gukiringana uria ndimwitie uguo na ningukimuhe kamwe kegaka ambe atugeithie na agitumenyithie maritwa make na tugicoke tuthie na mbere mugeni wakwa riu menye gukwi mugeni wakwa nduri murata wakwa mugeni ri ndakunyita ugeni thank you ngwenda ugeithie arata yakwa na ukimere uria witagwo na hihi no ukimere ona kuria umite coke tuthi na mbere tiguo ndakugeithie mwiroreri wa Simon K official page ni he marito njitagwo Zipora Wanjiru no andu aria aingi manjuwi na ritwa ria Zipishiro ngaciarirwo kuri uguo mwena wa Nyeri mukuru-ini kundu gwitagwo Gakindu Gakindu Nyeri niguo nginya mwaririe ri no igwa ninyeri ndurabatara gutindo gitariria muno na ni thengio muno Zipi ni ndo wa gutikira guka guku na gwitikira guciarugano rwaku na by the way andu ni mageragira maundu maingi muno konaga mundu aikarite o handu guo konaga e sawa e na kauthiu kega no ndu ngimenya maundu mari agereire na ni wega ni uguo ugitikirite guka haha uciarugano ruru rwaku na ni join ro kumiriria andu aingi niguo tondu haria mujo ni juhe kaundu tu guthoma twathikirirwa no riu na uguo ni thengio muno thank you na ndakunyita ugeni guku thank you na wanjiro ciarirwo Nyeri ni njarirwo Nyeri kundu gwitagwo Gakindu Gakindu riu kungithirika Gakindu uri gwitu no ngorwo ngimenyeka hanini okay riu kwanyu kunyiri mundu athia akoria kwao Nyeri riu Gakindu no uririe gwathiaka gwathiaka kwa hiyo twitagwo thiaka okay riu na ni ukiwikaine muno gwathiaka ni kuwikaine ee na gagiciarwo ta ciana ringi Saimu uria we wagiciarirwo no ngiciarĩtwo ũguo ngĩrĩrwo na ndĩ haha ũguo na ũguo ngĩhana nĩguo na ngakĩrerwo nĩ cũcũ witũ nĩ gũkorwo rĩngĩ rĩrĩa maĩ mamu akĩnjiarire nĩ apacire koguo niĩ ndiakorereire maĩ mamu your dad maĩ mamu ndarĩ mũhiku na apacire wĩna mĩaka igana ndĩ mũnini mũno tondũ ndiakĩingĩrĩte cukuru ngĩingĩra natharĩ maĩ mamu nĩ akoretwo apacire what do you mean yeah kogo dare munini mono digita ari ndo no muwigi muciari yeah ugwa pasire we munini de munini mono na ni kurwa ararorire kana okirwo gwathire atia ngiguru ura ndagithira ngikinene haga ari ndayo kire ngiria rais ndakire ho tondu gwiciria ona ko ndakire ku nginya mathiko-ini magithi na mbere ndakire kumenya ndari ho rundi kindu classics ngambia kuona ni gukwa ni mani gukwa kuire ugwa ndo ciwambirie gukuhit ndambirie riu kunihite kana ni wambirie kunyigira na hau no ndakiwire rwa akwire ni undu wa kurwara kurwara ni ndariru ni kurwara o kurwara tu no ndu kwire Zipi wi mugima na ukorwo na umenye atiriri mami witu akwire ni cancer mami kana ni ndu utangihota gutenderia ni ndagwita ri gutenderia muno tondu Simon ni thikiui ni ni rugano ngiiguaga no aria makiugaga akwire ni undu wa HIV by then HIV yeah pole okay ha mamu wanyu agikua
agigekua kuguru ni ndo ria njuwire yenderetwo ni shosho bito na shosho tu ndo ndikuga ndo agi no ni shosho no kiderete na otamutuga saimo ndo rimune ga ukiaragia na ndaigu kuga ndo ingi mokaga ha ni getha mathomithia ndo angi niguo murerere wa mwana wothe utari na muciari ndukoragwo wi muhuthu especially kwa ndo matangi utakuwa understand mwana ucio tondu gukira ndo mahota ku understand because me sauni zipi nyo no kindehera mwana uhana ati ni ngumo hando na jikane nake uria ri ni uria ru niederetwo but andu aingi matihotaga kuhando kana ku understand mwana niguo na ha ni hojuga kwa mundu ni akireka weakness gake ona mwana agikora ni ari weakness yake but to me ni juga ni kwari na big share ndukuti mundu ngikwira mutugo wa zikuwa hanago mutugo wa shiruari uyu kanendete uyu kana iwa mwana kwete mwana kwa nizi akurite na kiheo fulani ni kuti mundu ikwenda akurite na kiheo fulani tondu kuti akire na time iyo nene ya kuti ndangirorwo ni mundu uria nyendete uria njikaga tiari na ihinda riu na ureri ni ucio saimo ndure ni njugaga ureri ni wakwa itano karuhara ndagimarira munene muno ni kwaga wendo kwaga wendo wa aciari ehe na ni undu ani affectio na njira nene muno ingikwira ni mani ndiwe wendo ni ki na tadirauga undu utari guno iyo ni uma wendo wa aciari wendo wa aciari ehe wendo wothe ginya warata ginya ndiwe by the way ginya wa muthuri wa wendo riu ndingiuga ni njuri how atoduru na ru ndagikura guo saimo ndagikura hatari aciari na ni ningiuga ningicoka ile cucu itungatha muno we ni akindeje ndandeire na unfortunately ni akate tatu cucu itunia basire kogo ndari ho arahuruka no kurerwo kura ndarerwo na kuo ni kwagire kwembarizo ona mudu ona uria mudu aguca ni kureri ni wakwa ndionire ona kanini for example ni kugona ile ile othe othia gogacemania na maru na kunjo kainu kogakira mudu kuhana mudu ucio gakunyita gakwira horera haha ni ndiari serious ni ndire ndarero uria nyonaga tu ni ndarakanaga kwa ndaingira nyumba gaka kangomera haha ni ndire ndire maisha ini makwa mothe undu uria fani ni ona ni kwaingira gwa nyumba ni ngaikaraga kona gutiri mundu urenda kumenya uria watinda iyo gutiari ona hanini eh ona hanini gutiari and it was a big challenge ureri-ini wako ati thanko to no ndakigimario ta ciana iria ingi na ngikinya class 8 ndathomagira cukuru agithagara na ndagikinya class 8 ngikahota wega ngikakigeranio gia KCP na ngikirikia tu cukuru tondu ndakirikirie but by then ndoragia ngai ningarikia cukuru riu class 8 class 8 nimigicagi nigetha nari nyone kana ninguna riera ringi na gukunja na nigetha kana nyone kana niguigua mugweto ngi yani ndatwazuga no kone ngacima na murutu kanjira zipiwe mwega zipiwe wafata so ni ndora yura ngau makure itari ndaigua ngirwo ndu tocio ndumite wiri tundu tocio acha uri okora kiraga mwana ati mwana ugathi wego geka ni na ingiathire na kaundu kanini kega ni nderagwo ndirago kahano mamwanyu kai kuta mamwanyu tuka kuta mamwanyu cio nicio ciugire ni ndakurire ngiragwo by then riu nurakura ugwo hindi iyo that was my grandmother by then eh yeah. Akwiraga uguo ii nogu nigu ni ndakurire ngira ko ii yeah so ndio ki uyu ndungi ni ndoyo kurumu kutu gutu ndungi ndonaga mwega na ndakirekia cukuru kwa bahati njega itora riu ria kugutu ni kuri mwitumia wetagwo wangui aria kugutu arau na muthenyo ra ni twarikire KCP ndakuri nake akuinukita gwetha mwiritu wa wira koguo ni gucemania tu nake ndari wa mbere kumirani ni ngwenda guthi kuruta wira na hau no ndakimire gicagi giuka riu na Nairobi ngikembire kuruta wira wa nyumba na ngikiruta saima gwa kahinda wakahindo kanene ngiruta wira wa nyumba no ndaruta wira wa nyumba ndarutanga mwakata mwakoto mwe ndandikitwo hapa ngani one of my relatives akinjira ni akwenda thi ngaikarage nake tondu na guthi kwandi kwira nyumba ri ndironania mbica njega ya andu a muci na riu andu aya riu a relative ani aria matoi uria ni ndaikaraga kuria muci tondu nikuo kwao ndingithii guti ndangimataririria kwahanaga so ndiri mundu nda explainire anything maundu maria mothe mathiaga na mbere no ngikiona na ningi mi wira wa nyumba nokorwo tondu wira uria arauta tu wa nyumba ri ndangihota kugia na warari saimo ngikiuga wira wa nyumba na ngithi kwi that one of my relative tukiambia wikara nake tukiambia kuruta wira nake but ndai kuri uria turaruta wira nake ri arandiha no aranjaririria uru ageria kumira ni ndirenda mbeca cigika maundu makwa ndarahe na ngiona u nakuo ni kwambiriria kurituha na riria kwambiriria kurituha ri agikorwo nake riu ndambiria riu kumundai haki yakwa kumwiraga ndihe kana kumwira ni ngwenda unengere mbeca ndenda gutumwo njuiri ndenda kugura pads mau nimo maundu mamikikahe mwiritu
dakia gikorwe very harsh hari ni kemba gutuka muhash muno niguo kugira gashugo nyingi muno akizoya ni roriko arona ndiraruta kibire kumena handu hatu wikarya uri lakini ngicokyo wira wa nyumba na ria ndamurire horo wa gucoka wira wa nyumba ri agithia twikite muhash agithia twikite muru makiria tondu ni arenda njikare kuo ni turagitaithania wira no hakinya ni hakumwira ndiheri arenda kundiha na ndio ku sai muri gwake ngiririkana ndigicagi gwitu ngikora ni kwari na mwanake umwe na mwanake uyu ri ni ri ndakoragwo ucio ni mwanake ria njugaga ndu ndigicagi ni ndathia ngamura ni ndaingatwo muci ndu ndaikora ri mwe ni ndakinyanga kora ni ndakihingiririo ni niguo na ndamura ni ndaingatwo muci ni ukanginya gakihe ciringi 100 ciringi 50 niguo ndi shukuru ni ndagaga ringi pads moka guthaka kiharo kiwanza kiari na hau haitu ngamwira ndiri akahe 200 okay ari muthomaga nake thukuru ehe kugira okay. Bibi ona haraihu ruware wake murimo kimurimo giotha ithu twimwe na mamukuruini okay no ni okangaga maita maingi muno na ni akoretwa akamya tushare register ni ndiragerera muci kumuno we mundu uria bahotaga gukaka njure ku hana ati na kugia kuri gukina thina ndagiciaga nake so ria ndakirikirie shukuru yuga nie ni guthie tondu twarikia shukuru ari oku ni nyandikire na back karatathini na kithiro na korone guthie na ngathie thome makiria yo guthomete ri na thina na nini akunjeterera no ni ndanjirie ni kunjeterera okay. So dia tida nili ni kujetera kwa mudhe bori ku. And he was a good friend by then. Kukudige yule hinya ukuwa naba ya mbudu shio. Kwa wale ya dadhi rekura gionu wa kwa biriri ya kuhanari. Nisho nwe da huli redhimu. Ni mwenyeo ni nida muhuli redhimu. Na kikimadra ikarana one of my relative. Na ule dao natuwa ikarani ya nakele. Tio nakedo alivia wega. Na tudunio ikaru wano kakore yale. Na kenia hiukire na hinya muno kunda hivya. Akejiru na duka amake ona hanini. Niona nidao miliona anina geshagizi karaga getegera. Na no gugire na huko kwina mawira maingi muno ngiuka kuruta ni kuri kabuni IPZ ikindaliria ma kabuni maingi muno megitengera na kijira ni nguna wira so tugitiki nake na tugifanga nake uri ni aguyuka ni gethangire ithie gitengera na riria twikire ni akungira na tukire tukiwithania ri ni traire uyu twikaraga nake maithera ti ni gethoke hwaini ngimwire tondu na kuhana uguo saimo murerere wakwa na uri ngurite ni nyendete kuma handu hothe na gitio niguo na ni undu wa murerere ucio ni ngiritu ngoro ya umuru na ngoro ithanyi ngimu na mwanake afagithetie njure kore ndire kuo no ngimo tondu no njikarite na keri na ni andu a muciri rekio ke tundi mwire na ngoro theri ni ndeka ati no uma ni dauma na akejuria kana ndi na besha ngimira ndi na besha na kero mira siringi 800 na thimu yari ya one of the friend niriria one of my relative kokire yenda kumugweta ni ndo amaundu tofauti riria okire kimutaririe ngimira ru kuringana twikarania nawe niona ta nguthi nambe na wikara nawe ringi ngire na muturire ona no ndirenda maundu mangi na ni fagete ginya ngimuherito reke ni fagete na mundu fulani na kazira ni nguna wira na wiro cio ndake wonari nauga ni ngukwira ni getha ngikweherere cira ndamuri uwa biria kunjira ni waganu ndathiriria na agikijira digike mwiro uguo na igihetie nime murango ini gwake ndikona thai ni gwajirire so gikinya andu ngimuria tiriri kwari utuku ngimuria no riu ri korwo fiu fiu wina mwiritu waku ri cio cio wanjira no umwire kijira dingi mura tondu ni mwana wakwa njiarite na ni ngimuria ikorwo na ni ni mami twina ke ndimwire undu tocio hihi ni wanjira ciugo ta icio ni njirie ciugo ciari nditu muno tondu njuririe kana ndiramugwetera wangari mahindi mairimu kai ruwa ngari na mamwanyu ngari ru ne mami na riria anjirie ciugo icio ndiahotire kumucokeria by the wirio kuria no ndarira ngimuria tiriri ikuna kira kingituma unjire ciugo ta icio mostly hari mundu tare na umanejo ni uwe ngai na tukibisha na muno akinjira iko fio ndauga ni nguthie ri aruta ni nguo cia kuona kana ni kumuria ndimuyite tondu tigikoro ndenda guthie guno ngorio ndimuyite so ire bagi yako na ndabangite akiruta ni indo ciothe agikora ciringi 400 maria bagi ni iyo okay na agikinjira ni kumuria ndamuia na agikinjira ni akuhoera ni ndiramuninagira wira wake ngeria kumwiguithia muno ndimuyite ani insist muno ni ndimuyite ri saimo ya bidire hurire jamore athimo ngimani ndirenda wari na this my relative umutariri horo wa besa ici ndina cio tondu ndikwenda nyume gwake kauga ni ndamuire niguo maria nake ikorwe mwega muno na kimira ni thengi muno na ikorwe ina fatana mwiri tu ya lokam to our home na kitu nginya gutire na bara no marikia kwaria nake ningia kiwanjokerera ringi na ikinjira ciugo ciari nditu muno but finally ngikimira ru nginya gi hau hathie ni kuringo na maudu maria
nyonete ri okoro kwenda kuma venuma ngo damwiri no ndi guikara riki na gikiaria na jama na tugikipaga na jama gwake na ngirara rikuo gwake kiroko ni ngithie ngiya thimu ya neiba na ngihurira jama ri na tugipaga ni akugira muthenyo cio hwaini na kinjuri hari andiki mutariria hari andi akinjira ngore handu etagwa ni kosama hari githuragia 44 no gwo ni gwo ni ndagikire saini na monake yo kirio tuku muno tondu kire kindu thainya thainya na nuthu kindu thaithano cio tuku na oka tugigithie na twagithie nake riu ndu mwacemania ni kosama ndu mwacemania ni kosama kire riu na shiringi ona magana maria nyuma namo mana ni makiyirwo kuria kugu ndire anything ndire thimo na ni ndakiona na monake ndathie no ngikiona ta ndimoko ini mega tondu ni ndakimwe kuma te ii niguo na ni aguteithagia na ni andeithagia kugu ndingionia ta kwina thina ona ii niguo so ria twathire nake ndure wa mbere wekikire ni ndatwarirwo nyumba ndu mwathie kuri windi yo ngitengera Ashwa kinya gitengera kuri utuku. Kugo ni ndatwarirwo nyumba. Ndatwarwo nyumba. Nyumba ya ndaingirie kindu kia mbere kiria ni ndatongania na kio yari bara. Tondu ndaingirie nyumba. Titagwake. Ni ta nyumba tu ndatwarirwo ngakome. Tondu kuria ni akinyigirio na ndararire. Anyingiririe. Kihura higire agicoka bia kiuma. Na uma ndacokire rite. Arakuhura atari no ndu arakwira no gukuhura ba akuhuraga atia riu. Ndaugaga anything. Na ni akangutharo hirura kangutharo roro ngi. Ngaikara ona ndiamwiraga ona ndiariraga ona ndiambicanaga nake. Thikwitha tu ciathira ri ni agukinduta riu kuu andu arite na kiambake ni tio akini introduce kwa murata murata wake. Na agithie muthenya ucio riu wa gatatu ri anji nona no nduike mutumia mwega. Ati? No niona no nduike mutumia mwega. Riu kogwo wagikia muthenya ungi ngitwarwo gwa friend taona gikini introduce kwega akigwo ciugo icio kiugwa ni aonire mutumia gicoka agigetha kanyumba tukiambiria kara riu ningita muthuri na mutumia na uguo niguo riu ni ndathire party ya kihiko kaija ona ti wira aragwitagira aca ti wira ndete gutiri wira no mwe ndarutire by the ndathigitengera na tukiambiria guikara nake Oria guti ari kuhuthu. Ni athiaga uguo, no hoyaga kakahuraga coka kauma gathi. Ona ni angeingeithia nyumba gakora ni ngo ndiraruga ngima, akahura nginya ngagithagia muiko, agacoka kauma gathi. So ikoro ni routine. Ya bara, kina uni gita ndamenyera bara. Ngikinya handu ngona nginya kuikoro kihiko ine saimo ri. Kihiko ta hiko cia duo the tari gwikoragwo ihana. Arabu are mundu violence muno, ni aheaga mikana mingi muno. Dikarie, dikarie kuga. Ni aheangite mikana yari mingi. Ona twathie tuikaraga nake mweri ni wa mbere mweri wa gatatu mweri wa kana uguo ri. Agikiambiria ningi bara ingi. Ndiragia nda. Ndiragia nda. Agikiambiria kunjira na nike warumagwo ni cucu wanyu. Nike waingatagwo kwanyu. Ni mahurutite muno. Mara ni ndawa nyuite. Riu ndimuragie ndawa nginyuite na we niwe mundu wa mbere gukorwo nake ndakinyua ndawa ndanyuaga ndawa ciake. Mau ndakirutaga make. Na wa mbere gwikorani na mundu rume niwe ndakora wi wa mbere. No ndakenda kuigithio maundu mau. Ari tu mundu wa haro. Ndathimira uguo no ruhi ndahuragwo. Na cemo ngiikaraga na mwanake ucio. Ndakugia nda. Na o uria mundu wothe akoragwo akihoya ni ngiambiria gukihoyaga ya kindathime. Ngiambiria mwana nyonekana mbara ni gugithira. Ngionekana mucio ni ugiikarika. Na ikituika riu ni kaundu ndambiriria okira oko gwakia no nginya ingithie guthimwo kana ndina nda na muthenya umwe ngigithimwo ngirwo ndina nda na ngikena muno ngirwo ni mbara gwakwa ni yathira niguo hwaini riria okire ndia ndamwonirie ka resort anjuririe gaka ni gatu ona ndandoraga ndathiaga ngamunya kajwa ni nduranyoni yahanaga uguo ngimira ke withome akinja tondu ni kingi mathirwo ndina nda ngenete muno ria ndamwirie ndina nda okirie na akihura mbara yari nene muno ngimuria wakinjuria ki no ndu niguo turaturaga twethaga akinjira ni aramenyaga na ni aramenyaga nda ya ndingikorwo yake koguo ndeyo ti yake na kiambia kunjira nda iyo ni ya mundu wi hau neiba anjiri ni ya muikamba wari broti saimu riu o uria twathiaga tuikaraga nake maundu mathiaga makirituhaga ti undu wacenjagia o uria turaikarania nake maundu magathiĩ makirituhaga na ngĩikara na nda ĩrĩa mweri wa mbere wa gatatũ wa kana rĩu tũrĩ onake gwĩkinya handũ angĩangorire nginya njikarĩte tũthũkũnyua mũndũ akiuga kinyume njangote riũa rĩ nĩ kũngururia ngururagia na haha mũgongo-inĩ nĩguo njĩraga andũ aingĩ haha mũndũ ũngĩndora no one nĩ destiny nyingĩ mũno cia black cia ũrĩa ndakururĩtio tondũ angĩangorire handũ nĩ ndanjĩraga njũke angĩangorire njikarĩte thĩ ona tarĩu mũthenya ũcio nĩgetha ngururie ũguo ũrĩa mini angururirie njikarĩte handũ thĩ akĩngururia na mũgongo nginya nyũmba na ndaingĩra nyũmba akambĩrĩria haro rĩngĩ kai na tũgĩthiĩ na andũ matigũkũrĩria
Asha. Mhm. Yuna dihata ku understand ni kia dia kana the. Mhm. Tu dina be no ikra nake. I think it was 2007. Mhm. Tia kwa na bara ya ithurano. Mhm. Bara yo yakuhereria ri. Akinjira kuringana no ri arona ri. Kururi ni ugutuka. Na kuringana no ri ni hana na maundu ri maikarite ri. We mwenye yareciria nyinuke gicagi. Okay. Ngo ni gwajiri. Kwa nyu riu. Kwao riu okay anyu nukigicagi kwao ngigagire mwana muci ati nigetha bare no ikuru ni ndwa election ri ndiga ngigorere na irofi hano eh niguo so ngebia kumwira ati riri ndikuna fata wa kuinukagicagi tondu niwe kwanyu gicagi no kugutu ehe na kuringana na uri andaumire gwitu ni nie ndikwenda kuoneka ndinada kana ndikwenda makamenyura wothe gwathire ri na ni ari kana shugira ndari tuni atwikaraga nake so ngimwira ndaguthaitha ndukareke nyinuke gicagi nigetha tuthito herie kindu kiria gituraga muci eh niguo tondu ni akio bithina wa gwitu ri ngiciria ni akuni understand no gikinjira we ndathagwo ni wo kunjira uri ngwika saimo na ngikira but by the time na tugwite ni kuinuka Tugwite ni gwakinya ihinda ria kuinuka ni njikarite mundu akorwo ikarite handu thi cinona nyumba cia gicagi ciakorwo cikarite mwena uyu na cia Nairobi cikarite mwena uyu na mwena uyu uri andu makoragwo maikarite handu nja mugiterete na atumia kana na andu ri nie ngiona mundu aingira na ngitini na andu ni mundu aingira na ngitini okiri atari na andu eyo hete t-shirt haha njoheroini ena mutu mwithi mutu wangi na ni mutu mure ndoroka akire oka nuna mundu ariaga githeri uguo ruoka akiriaga mutu ucio koguo ni ehari ahari hungirigwa tiriri ni ithako ena rio ye ngebia ginya kuna mundu ngitofauti to ni ndimuye na ithako ngiciri ureka maundu maya ai no ra mundu agitua matu enda ku mujoke nake ni ngiona tari ithako ena njaga mujoke Eh ni uniyo nguo mesha makoba kujira tondu ndikire ndona uguo ona ndingihotie ku explain by then nikidrona ori okaga ri ngiona uri aroka okite aroka akiongerera tufituko mara ni akinya nebe wike mutu uri iguru uri watigara mukoini agaike iguru akaria anguhereria ri okira gika kiundu gikagwo ni andu amako mathomeire karata ka andu akarati ni karati karati andu mathomeire karati ehe so lile bi agika atia okira ka yu ekira ki jika kiundu kihano uguo hau no ndi mundu utatari sawa ade okira na iguru ni gwajikire eh na ru umenye ndari guo Nare murai koguru mundu ciweka karate uguo ri ni ona fyu mundu ni acenjia andura tukarita nao ri ngino mundu ni ambiriria gukira o mundu arokira kaigira gwake nyumba o mundu arokira na maingiro thari marathi magacuthia katrisha ini ngitigwo hau ndi wiki anguhiriria fyu ri thutha ngiona kashati ra yohete kagui shati no yohete johero yohete kagui tikagui eh na ru ni undu uguo ararugarwa na kambiriria gukaya kagui ke muoyo kagui ke muoyo kare muoyo akoha akua ta mwana ta mwana akuita ta mwana akuita ndu akongo makua gira ciana haho niwo gakuwetu awezi piwe hau ni hondokirire ngena mundu ndari sawa ndu ndu ndiroria tiriri zipi tugato metheke na sorry ndu gutheka tondu ari enjaga na ni muraihu na kuite kagui na ngongo na ni na mamitu mari araria Uri aguhiriria ngiona uguo ri ngiukira. Ndokira ndamuririe ati niki kiu. Kai. Ndabire kumuria niki kiu. Ndamuri uguo ndacokire kindu kiria gwikite gia karate ringi. Ni riu ni undu nginya wa aiburi ya ndu abroad ri ngimira tuingire nyumba. Eh? Ni tukiingira nyumba saini. Tuingira nyumba ri ngimunegera kamucere kana ndakirugite. Oire mucere uri agikurumania na igoro akambia kurira metha igoro takaguikari otoria nguru iri aka kana uri nyamwiri aka kindu giothe akinyita kaguigake na kwakembe gutumithio kanwa kayo mucere ini uri ari ona ko ari ona ko ni ndamwirorera ri ngiona mundu uyu ti kawaida ngiria kumuria niki ngiria kumuria niki kiraguthumbura okingiria kumuria ri ni ithako ria muthemba uri kurathaka no uri ru araikaraga na mundu ni aracenjia mara ni araikaraga cenjia maitho akandora kindu kio ngiona mundu uyu ti mundu wa kawaida na saimo jikaretio thi ena kaguikari agake ri akihiukira kahiu riri ahiukire kahiu agiuka na kwa nyumba kebe gutumithia metha kunu ho ndahoti gucomokera nyumba nduka hiu agake ni ndio wi kahiu ni gake oyaga ndacomoka nyumba ri ngiura na tondu broti ndaikaraga ngiti dia face twathiruka gakona ni getha ume ngiti ngiona ingikauga nyume ngiti ni akunyita na tondu na kahiu gokori koguru ni ndathire nyingirite kio ndaingira kero nake athira kirugamaza kero kinjira kuna waikara hinda rigana ati ari ukungoro haha nja bahati njega ndiciragia rĩngĩ andũ arĩa mamuonete kana andũ arĩa mamũrigicĩirie mamũĩ wega rĩ nĩ monete ndarĩ sawa tondũ niĩ ndĩ kĩoro thĩinĩ nĩ ndaiguire andũ nĩ moka na mamwĩta mokire mamũrĩte cirweha
uno bodo gite grona da shimajui mokire mamurite shiroeha akiaria ta mundu iza wa muno kimana jona ego ko ni wejete ngithe mutu ni mutumia wakwa ni wejete ile ume so nani ngi shout diki oro ngimera dire save ngimera dire sawa magikimunyita makimuhoreria makimuhere unani ngihota kuma ndauma ni rio one of his friend akijuride kana kurudo no majikite mburu ngimera shada hota takoni ham no higoru ni daberia kurira no ngimera tire but ni mundu ucio dinona tesa ni withina wake akizia ndare igwa mundu ucio na thina tocio ngimure na niki kingikoro gikiuru akijona ni njiwe ngimure ni murimu uriku akijona igwe tutwe ni murimu narira mamu ire saimo mathi nake ngugishire mathi undu ra mekire mathi ni wake mundu wa thibitari iho dawa cia kuhore so ru ni ni kuguruka kugurukite kana niki Uri buka komenyo hawa kuguru karuda ikaikara. Ukiambiria niuna division na nini kuguru. Kona dikuna ginya tari undu. Ona kiria kiagire hau nitha. Kira tungimuteithia na niki kingikorwo gikiuru. Kuguru by muthenyo muthiku igire ri. Agikorwo enomo. E mundu mwega. Ugicoka nyumba tukiambia wikara nake nyumba. Ugicoka tukiambia wikara nake nyumba ri. Ngijira kuringana na uguo ri. Akijira uguo arahanite ri. Arahanite tondu we ni aronete tene. Ukugia bara ya ithuba. Kogu njitikira tuinuke gicagi. Icio nicio sign cia kuna ni wafuri gukorwo wikarite. Kogu ni njitikira nyinuke gicagi na nigetha mwana uria nguita wake tondu ni muthamakiri ugu nuwe wa mwana wake ni muthamakiri. Na konere thina ni bare ile kumira. Na kuringana na riru mundu ndonire ria mbere ri. Ngiaga ciugo. Na riru ndonire mundu utara kinya handu akagioneka unyamuri ngimwira ni sawa. Ngwitikira tuinuke. Na uzi mwana wa tuinukire. Weke inoka kwao. Inoka kwao ri. Ule wale kwao ni shushu wao. Shushu wao na uka wao. Mamu wao daikaraga kugishagi. Mamu wao kikaraga mwena waka agima. Tuwa inoka. Na mudhenya wabere wake. Nani diviginya diri ya shushu wao. Kwa hivyo ndiye mwana kiahano na dimeregu ya dhina. Todo habere dea hayo assurance. Esawa. Esawa. Na dao korono dhina toshi yore. Na lutu kwenye kuinuka datigiti hani ni mwana. Gie mwana. No mudhenyo mutu karita mushi kido dhikuta inyo dhiku idhatuka na wiki mwekiwa nego dhirari. Dari hudhira yaku inuka kashere ilo mwono. Dhinyo shu yagi shere roneko inuka. Na dekoge shagi, kogo dhira ikara kiubu ini. Yuka nona kiubu kira yaka onatu makuobe kina gatarasa. Tigira, okay. Nigu kiubu kia kekia hana. Ate kina gatarasa? Kina gadhe. Oh, tulia waba taka hadu iguro kato wa bau. Ya, kato wa bau. Kogo kibu ya keke hahari, nipa ya shushua wa yare mweno yoke. So, tuwa kiri yao kuwa shushua wa, tuwa di gukoma. Na nila doni ya daroka le, nikimena nini gudhi gukoma nagi, higira nyuba nagi gukoma. No otuko wa manani. Kidure githa inyanya initha amugu ajari. Gigo mafati makia gego. Ti? Gigo mafati makia gego. Na todogire mugani na kuole, maidi yako ya kia bako ujira. Nwa gam akora. Nonga kuinakora. So rego ni mafatima ni marege ngo murende gutu nyamutura turaga turaga baka undu. Gutu nyamuturaga ba iguru. Ngiambiria go shout ningetha shushu maigwe. Shushu rira maumire ri makorie ni mwanaki. So ru ri nao makiwa ni kuma. E mafati iguru. E mafati iguru. Makiwa ni kuma ri ni nga ifati ri gima na ru ambiria ko njira hingurira murango kana nyingi. E mafati iguru. E mafati iguru. Ndikiria kumwira atiriri. Hau ri tiho murango ri. Okiuma ego higurira murango wi haha ndageria kumwira ngo caimori ena uru mwingi muno akaje tondu na ginyaga bago ciko ciura mundu higura riu koji uru niwe yagambagio na akuete ihigari atoshi ihigari ri nene ri atoshi cici agicagi so riria onire fiu fiu ni ngangani na kumwira okende mwigurira murango ri anjikeiri ihigari na waria magikorwo ni mauma nyumba makegeria makembiria kumwira aume aigirire murango ini haria murango makiona kumwira aigire murango ini dahoti okorwo aigira murango ini ni arugire tondu ngikwiria kiari cube kogu haria akurugwa ri no hongo metu kogu ndagitire tu hanini muno nigetha we ahote guka no akinya kuga ni kogwa thi ari na kagui okagui karia ni kwa kuite kagui okaria ri nako kuria Uni dikio kana ni kotodo tukinuka ri sawa. Ngunda umina nakagui Nairobi no ngago okira gigetha kangire gigicagi. Ah, aigira. Ako du thaicha gakuite na ki? Akuwito ka hereiro kuguru ini hingwe. Aigira na kogeko kuguru ini. Aigira nyumba ri. Ndabire kumakio ni kagu. Na kemwe. Ni koherere na koherwo mutingwe tuko ni karakaya. No karagamba. Aigira ngimuria kagu ini gaki. Riu tondu ndamenyerete aria mbere ndonete kaundu ri riu kahangenda kumucoba nyonekana ni kiongo githukire ringi ngiona ni mandari sawa ngimuria kaguini gake akiambiria kunjira kana ni ndirona iguru ngiambia kunjira ndona iguru ndarora iguru ni guti kindu ndirona akanyita na urumu ingi muno akanjwa kawe kindu ndona iguru ngamira ii ndirona kindu riu itonaga
agija nona mwana ucio kuwite akahana ugu akahana uworona nona uworona ugu niwo mwana akahana andu ndona ndari sawa ri dikubishana nake no turi hau tukiarangia nake akihinya muno ngikaya muno rucucu ao methi makigwa ni ndiraka makihota kuhura murata wari wake thimu na makimwira oke na nya tondu ugutu ndu mangimwika na o utuko ucio murata ucio wake agiuka na akigeria kumuruta ruo kiugwa ni gukinya ri ukena ta gwakea Nina ni ngebe kuya ndaigwa ruo rwa guthie rwa kugia mwana no ni ndaigwa tari kioro ndiraigwa so ngebe kumathaitha mareke thie kioro to no cucu agicautia kiwa ti kioro ndiraigwa mwanga mwana ndirenda kugia na kero mwana kio ni umire ha tu stay IC ni tutu ndirakwira ni aregire kwehera ho to ni aregwa dikuma nyumba ha haja ru ha haja wa stay IC ni getha mundu ikurukirire na tondu ngire murito ndingiruga kugu ndirathi ona ni ndivacireire but turi hau bahati njega ri mwana kira murata wake agikinya akinya direct yo kiria kimwikora mamwika akinya akambiria gukimwita nigetha ruo mwehererie ni hari ande makesho roge kijira no gura igwa ri no ginya kone ruo ro mwana wi na ruo methie wi haririe nigetha tumenyo ri guthie kugia mwana no tutana kinya hau ri ukio ni gukia wega ri ruo ruo rugithira riki mwana kyo yo wa mugirite amutu akora mutu rito ni kwa mutu ri acokire guku agiuka kira cucu wa mwana ke kimakuringana ri mwana kyo wa hana ri matigikara na ciro na ugu ciro hana kwa na ekideru terei chowe shiru demu tuwale kwe shosho wao demu onidhiye shosho ona demu wako kukuhana na alia ikare kuwai agire mwana kuwa saimune tukenyita na mwana kia wako ginya omushi na tukuotua mwana na gikode gedena ho gikoro dena ho nituko taukinya mwishie natuwa kinya mwishie gia mkiro gigire mwana kuwa mfoshu nitu ya tuwa kinyire mwishie shosho itu rea hiruka nukwa nukorea wode kwa di awire jokyo kugagire mwana kuwa gigeria kumwiguithia cucu mundu ucio ti mwega na ndaikara nake no korotwo mwana uyu nguite akuraga ri ona nie no njuragirwo kundu no gikiuga ndari undu we angika tondu kwina aciari a mwanake ri yoke ngakigire mwana uku nie sai mutu ikiambiria gucoka no we wake ndwarite murata wa mwana na tugicoka twi haraihu ri ngiona mundu haria mbere ndari nguo na ni muguruki na ndamuona ri ngiambiria kuririkana mwanake uria Ule muthuri wako. Ule muthuri wako. Na ngibiria kwira mwanake uyu atiriri. Uyu mwinake. Iri u twi nake kehuko ndu marake kurukate. Ule ningi nake ni ungi. No riu uriya ri ni atuika muguruki muno. Tondu ucio ohete kanya umwe na umwe, kagui umwe na umwe. Na riu ni araria takataka. Riu ni kurogota ararogota takataka akiriaga. Koguo ri bica yake na muthuri wako itingikuhaniriria. Koguo ndingiona ni tari muthuri wako. No riu uyu twari nake ri ni asensire ni muthuri wako. Koguo ndu uria njeria nje ni tutige kugera mukiro uyu. Ni tukire fara tugere mwena uri ungi na tugikira mwena uri ungi no twakuhiriria saimo ngiona ni muthuri kai higoro ni muguruki riu ndino riu twagwa ya itheru riu ni atuika muguruki pi riu ni maratathi ararogota barabara aroya nyeki akiriaga ni akuire macoya ndari guo riu ni atuika muguruki pi ngiuria mundu rume uri mwanake utanake ngimuria atiriri angikorwo ni kieka akinyo haha niki kiru kiambe kia ndekire ndambire gukaya tondu ndiahotire gwitikia kana ku believe niwe ndirona mwanake ucio akiria kunyumiriria na tondu ona ario murwaru no amenyaga haha ndamenyire ona ndamenyire mwanake uyu ndagukumenya ona atia ndamenyire na hanini ona ndamenyire uyu twi nake ungiuria mwanake uyu atiri na riu wanjira tuthie ku ayikorwo twakora e was gukira turatigite hana gukira tugutigite hana tukiuma kemo utigo nake mutwarire kuna riguo ni ngwambiria kumuria akinjira he mundu uyu uri uria araika ikara ria thia githuka ngimona utatu agithie kwi we koguo we thie menyire muguteithia mwanake uni eki kare ngira mwana ke cio koguo no ko ni kuhute mutu ni kararia takataka farafara ndi mugurire soda ino mugurire keki agurirwo ri atumithagia kanua uria nyamwiria ga kindu ona soda ria kuringithania thia kebiria gucuna ithi keki amite ya amiri githanirie thia gite ga kebiria gucuna keki ria negerwa migire thia kebiria kumiria ithi sai mundu cio no agire muno na ngiona taita ina bata wa muturi na ngiambiria kwira ona mwana ndiraciara ngamuonia ki ngamwiraga ithe no ngamuonia u no riu mwanake twari nake akinyumiriria muno akinjaririria muno na akinjira ndeke tukinye kwao tuthie twarie na mami wao akuona ari oneke kana ni agwitikira gukinjoya ngikarage nake ari twacoka twakora cucu wao tukiona gwa cucu ona gutingiikarika na yari understandable tondu kuo mwanake akiri koguo twamurire mami wao thimu na tugikimira mwanake ni akirwarire muno na ni ngirie kugia mwana kana no areke thie kuo akiakiuga kuringana na wira uria arutaga ri
ndingihota gwikara gwake oho ngikinyitwo ni ruo rwa mwana turo thibitarĩ mũkũrũ-inĩ na ngĩgĩa kana gakahĩ na ngĩkagĩa wega kana karĩa njugaga nĩ gĩkeno gĩakwa nginya ũmũthĩ ũyũ no rĩu ndĩ gũkũ na waya makĩnyita mwanake agĩtwarwo thibitarĩ ũthaya na ngwĩciria ikĩheo ndawa iria aheaga agĩcoka rĩngĩ wega coka back to normal niĩ ndakĩgĩa mwana mũthenya wa mbere mũthenya wa kerĩ o ta mũndũ agĩũkaga kũgĩrwo rĩngĩ gĩũka kwĩrwo ningĩ thibitarĩ gĩũka kũgĩrwo thibitarĩ ningĩ rĩ ũrĩa ũkoragwo tu ikarĩte thĩ mũthenya wa mũico ngĩiguo nĩ ahũyũka aia e thibitarĩ thĩinĩ rĩu ningĩ ngĩambĩria kũmaka andũ arĩa tu gũkũ ningĩ wondi nao makuga atĩa madagĩtarĩ ngĩambĩria ona ngĩambia nginya ĩrĩa ndĩmoragia gũkwanga kwĩna mũgũki no niĩ rĩu nĩ ndĩramenya nĩwe tondũ ndĩramenya thauti nĩ yake agĩũka naio ũndũ ciarĩ nyingĩ mũno agĩka tũcarakaci twarĩ ho agĩkinya handũ akĩambia kuoya mwana akĩmũikagia igũrũ mũrĩ o hau tũrĩ o hau rĩu niĩ ndĩmũciĩ kũguo ti ũndũ ndĩrĩka agĩcoka agĩkĩra mwana ũcio karũri akiuga mwana wake twa Abdurahi rĩu nĩ rĩtwa rĩrĩa aheire mwana na gwa kahinda kanini cũcũ witũ na my aunt na cũcũ wa mwanake magĩũka nĩgetha makĩũra niĩ ngũgĩthiĩ kwagĩa mwana na rĩrĩa gwagĩtuĩkire nĩngũkĩinũka cũcũ akiuga gwake ndingĩhota gũikara nake my aunt akiuga gwake ndingĩikara nĩ ũndũ wa mũthuri wake nake cũcũ wa mwanake akiuga gwake ndingĩikara tondũ mwanake no arĩũkaga nĩyo yake yarĩ sawa gũgĩtuĩka rĩu ningĩ tũgĩthiĩ tũhũrĩrwo nyina wa mwanake nĩgetha ngĩoneke kana nĩnguona gwa gũikara tũkĩmũhũrĩra thimũ nake akiuga ona gwake gũtingĩikarĩkĩka tondũ nake ndangĩkĩhota gũikara na mũciĩ-irĩ sĩmo ngĩkĩambĩria kĩagago kĩrĩa na ngĩkiuga ngũcoka kũrĩ o mwanake ũyũ nĩ mũgũrũki na ngĩkĩrwo tondũ nĩ ararĩ ũthaya na araheo ndawa rĩ na ici no ũhote gũikara nake ahana ũguo ĩ na ũkorwo e mũru mũno nĩngĩinũka o kiumbu-inĩ kĩrĩa Simon angĩikara na niĩ ndakinya twacemanie rĩu ningĩ nake na umire thibitarĩ kũrĩa gũkĩte na acoka ningĩ rĩu barabara rĩu thiĩ ona tũkĩruka na ngari nĩ tũramuona arĩ o barabara o ũrĩa arathiĩ nĩ gũkaragũrũka tondũ ningĩ tũkiuma twamũkorire ningĩ akĩwarogota maratathi rĩ no rĩrĩa ngorire nyũmba ũkire keyo kana karĩa nyambire gwaikia igũrũ o aikia mwana igũrũ na niĩ ngatangĩra mwana aikia mwana igũrũ ngatangĩra mwana ndakagwe njĩkane ndĩ o mũciĩ-irĩ koguo nĩ gũstrain ndĩrastrain no nĩ haikinyi na handũ nginyita mwana ũrĩa na ngĩrega rĩu na mwana so mwanake ũyũ wamũteithagia mũno rĩ ngĩhota kũmweheria na ngĩtiga atwĩra niĩ nĩ ngũmwehereria ũyũ gwa kahinda na inyuĩ mũmenye ũrĩa cira kwehera gũkũ na ũguo noguo kwakĩhotiguo andũ magĩkĩhota kũnyitanĩra manyitanire na ona cũcũ witũ okorwo nĩ aregire njikare gwake rĩ one of my uncle agĩtĩkĩra ngĩikare gwake kana gwake gwa kahinda mĩeri-inĩ o ta ĩno ũguo kana na gagĩkorwo nĩ gakũrakũra na nĩ kega harĩa kana kagĩrire nake akĩhona rĩu kũrĩa ndaikara ndoĩ kũrĩa ndathire cũrũ na ndaramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere nakana nĩ kũrĩa ndaikara rĩ kanaume nja nĩgetha tũkanacemania handũ nake tondũ no ĩria ĩyo no ndanina kĩndũ mĩeri ĩna rĩ mwanake nĩ amenyire kũrĩa ndĩ tondũ nĩ ahona athiaga mũciĩ witũ rĩu gwitũ mũciĩ okay rĩu nĩ ahona rĩu nĩ ahona ningĩ nĩ mwega so rĩrĩa athire mũciĩ agĩkĩũria ũhoro wakwa na mwana wake rĩ agĩthiĩ akĩrwo kũrĩa tũrĩ twaikara kũndũ kwarĩ gakĩndũ na agĩgĩũka na agĩkiuga nĩ niĩ arenda na twamũrora tũkĩone sawa na twakĩona e sawa mama ũrĩa wakĩnjĩtĩkĩtie njikare gwake akĩhũrĩrwo thimũ mũthuri wa cirũ nĩ oka na thaa ici tũrona ta mũhonu na arauga arenda macoke na cirũ gĩtengera rĩrĩa maya nĩ kwerirwo ũguo nĩ ageretie kũnjĩra mũno ndigacoke no gĩcoka akĩnjĩra agĩkorwo ndagũkwĩra mũthiĩ gĩcagi rĩ akorwo ti gĩcagi rĩ nĩndakũhe rũtha wa njirũ thiĩi tondũ gĩcagi thĩna gũikara gĩcagi-inĩ kĩ thĩna rĩu ithuĩ tuonaga rĩu mũrimũ wake rĩ ũmenye niĩ ndirĩ ndera mũndũ nĩ arwarire na kũrĩa koguo andũ aya meciria ararwara tondũ e gĩcagi cũrũ na tũngĩrwo tũcoke na kũrĩa na mama atwekagĩrĩrio maũndũ mothe nĩ mathira na niĩ tũgĩkona na mwanake wakwa tũgĩcoka gĩtengera rĩ na tũgĩthiĩ tũgĩetha kanyũmba ngĩambĩra gũikara Simon ndue sawa ona nĩ acoka nĩ ambia kũruta wĩra wake wa mjengo kũu ndaruta mawĩra make nĩ athiĩ agacoka nyũmba no tũrarera mwana maũndũ no marathiĩ wega twawaika ikara rĩngĩ ta mĩeri-inĩ ĩtano tondũ twacoka rita rĩu na ikaikarire sawa akĩwarwara rĩngĩ na kũgũrũka kũrĩa agũrũkire ihinda rĩu nderirwo e mũtĩ igũrũ enjaga thiĩ ngamuone na nĩ gũkorwo angĩanyonire ona ena ũgũrũki ũcio mũingĩ nĩ ahoreraga so nĩ nderirwo tu thiĩ ngamũrore nĩgetha ahote kuma mũtĩ igũrũ acoke nyũmba no itanathiĩ ngĩkinya handũ ngĩũria ũndũ ũyũ ngĩambia kwĩyũria atĩ nĩ gĩcagi rĩu kwĩna thĩna kana nĩ gĩtengera gũkĩrĩ na thĩna ngĩkĩambia kwĩyũria atĩ mũndũ ũyũ aumaga nyũmba ĩmwega ona ũmũthĩ aumire nyũmba ĩmwega gwathiĩ atĩa rĩu ningĩ mũndũ ũyũ nĩ arwara Simon ngĩaga gũkorwo na ũndũ wa kũunderstand no ngĩkĩyũmĩrĩria ngĩthiĩ tũkĩona mwanake wakwa na tũgĩcoka nake twacoka nake aya aru arata yake agĩtengera nĩ ta mamenyaga tu nĩ thĩ njugaga nĩ ta mamenyaga thĩna wake makĩgeria kũmũhandle hanini akĩhorera hanini but ihinda rĩu
oyo wo agithia kihana ta horera akimurekeria gicoke gwake arare gwake kucio nio kire nyumba tora muthuri wothe agicokaga gwake na ngike muheiri otakawaida na tondu nini ngutigite akimada uma mwega na ni mamucoke na magikaikara nyumba na mauga ni mwega ri ni kire na thini asemo to akinya ne guthie toro kawaida hore wothe muthuri aithito ni akidaya akire gigia ke nyumba na mwana ni agikoma Ni hake abiria kuga ni arakenda kone akenda kuhingirio bata wake. Ndo ndonaga ndari sawa ni ngikimwira atumia. Mira horere abiarike kunywa dawa. Na nigetha akeigwe wega. Endagirire kumwira ugo nduria geririe agiria kunjikia kuguru gwake. Kai. Woko njira-ini. Iya. Akiria kuni push mono na kuguru. Na akijira ndi mutumia wake. Na no nginya njike uria wothe arenda. Tukinganga muno nake arajikia kuguru na ni ndirageria kuruta kuguru riri horo wa kuguru ware ogire kiga giake kinjikia matu matu kai okay akikebia wi kora mundu agikaga kawaida no ni matu ni ehe na riu oria kaga ri ngigwa matu makona mabiria kuhingika ntamaragia riu ndiragia mai suru ndira hota kuigwa kindu na o warathia ithikana na mbere ri ngaigwa ta ndiraga fahamu to ndaigwa ta ri kuhingani arahingani so ngigeria ku mupush no ni ndia menyaga ena kahiu muko ndia menyaga ena kahiu muko na ruha ni hotu kunganganagira ru ni ni aruta kahiu ru ni aruta kahiu aruta kahiu ageridia ageragia kugatuguka kuthesha na koga ukaga thesha mattress athi guthesha mwana ngoririkana kwina mwana uriri ni uyu ada guthesha nginya mwana riu muririkana kwina mwana so athi guthesha mwana uyu mwana ndari haha githie kuiga guko nigetha ndakahutie mwana kahiu karaga gathesha mattress ringi so undu uri akire ni kahiu kari anyitire akinyingeria na thini kinyingeria thini no juga ngai ni mwega ateingirire muno no tondu tigidikiuma ready diwake karito turamo dai vata kuingirio kindu so weru agakururi ithiri ha gatagati wa maguru na kaigira gaithi gakindihia ka ndihirie ko agikambiria kubridi ando ni ugo na mundu na ni akunjuraga saini so udura dekire guthire guoko gwake kahiu kari ari ugakiruga ya kahiu kari akarugire na ni ngimuri na hinya murongo na utu nake hari agukirwa we kahiu kari ari no kunjuraga akunjuraga suru kikebia kubisha nake akiramone kwa kahitu ndo ari no ari no gurukira wake so ni jaumire auma jana ni ngia mwana ringi na ihenya muno tukiwa umaja to mazana ni utuko ndathire ngikara ngi teenager to digitali ya brot ni gushira mundu ni agucoka na gwake aha no ri ahanaga ri andu ari make wa muya ringi na makiwa mundu ndari sawa ara ta ke magikimuya magithi nake Ruhi dari ruhi akinya hau sai mogio na taigi geria guciri undu ungi ka gwitwa undu ini ucio na ngiariria one of my uncle ni urata munene muno na by the way ni ndambirithiete nyihi ni ndamwendete na ngikimira maundu maria ndiragerera na ona ndirageria kugeria nginya kwaria mucii nyoneka kaga undu nguteithika na utundu ndirateithika naguo so anjirie mamu na githi ndu ini ngwendete aye kwa guo ii wibange ona ni ngumenya uria ngugutethia uke tuikare nawe gwa kahinda okay na ngikiona ni ta mathina mau maguthira maundu maundu magikinya magikinya muico koguo riria ya makihuriire mami wa mwanake thimu maiki na mwanake ona atuikire mowas menya uria ugwika na nyina akiuga mwana mbinukio mwanake wake mbinukio magikimuria icuru nake akimaria kuringana na uria maundu mahana ri o mundu riu ni aikare na andu acio riu ni ethe andu ao na ni nyambe njoe mwanake wakwa koguo nii ndakihurire mayanko ucio na agikinjita ngithii ngiikara nake kundu gwitagwo mucatha mucatha okay na ndathi guikara nake na kijuge ndambiribite nake muno na ndicigi aku ni uringi onera mau ini make kana hari we no na ndonete utaingithi njikare nake na njiganire but again by then ari na mutumia okay riu by then makota matiga na mutumia wake no na ndiuge kana matiko na mutumia wake okay na ndakorire matiga na mutumia wake ndi yure thina ndu ni mayanko na ni wano uria watuithitie muno nginya twina maima na ya dagi kalibe kuo wake ndiko igiri ndiko ida to ugu mbonye maiki nya adwa kinjira mamna githi ndu ni ngwendete na ni njeni nyendete na ni mani ndu ni nyendete akinjuria niki kirangia mbire kuja niki kirangia ndu nginya hindi mwana waku mwina ake ku ni ndi muiganiru ndi sawa muthenya umwe agiuke muriu na ndi ukureba gwake okay riria okire e muriu
kikosho juli ni niki tuma agome giti ni. Ehe, todo du. Tanga ukomoli niki. Ehe. Gimana kuri gana hatu kinyaniti? Oh, kwa sagi deka kuri gana hatu kinyaniti na wili. Todo du bukomi na kiole ini. Kitada ini, gimana kuri koma kitada ini. Kizuri ya ihi, onani na uji tiri. Gimira aso na tibu iti, anoni duwa ite yori, hidu koma kitada ini. Kijani na anile, kigome gito ini ya rini, kwa koma kitada ini. Gimira haudesa, kumani daigani na. Hani gidi na kekoma. No, da komari, hivwa dili komforta. Giona ni udo odd, hivwa dhini wakari guwa tudu tuduwa kawaida. Kwa nidi ya komi yotore mudo koma kaseno. Na by then ya kiri singuru, kaya nitio na kati. Kwa nidi ya koma tore mudo koma kawaku hivwa. Na ogome tiyo hori, ni giona ni okira. Tukule utumatha amotu koma dhiete. Gimura deo badhiye. Uhidu ya dhitima ni hore tiyo? Asha, diari hore. Gimura deo badhiye ine, giona ni okira, ni haru kia kinyadha. Aya. Kuruge beri ya kuona riu. Udo insini, muduru nungu karoka. Na lea doni yetu nungu karoka li. Dako ni mudo itagi expect li. Ona digia dire. Trust will happen between me and aki. Kukure doni yeni ya roka li. Nini maithodahi gire. Gituwele udetoro. Lea datu udetoro li. Aki kiro na mudo hithi ya kawa udetoro uni damu kule hivu wako. Gai. Noru bati ya yakire wane yate ni uko ngeko mete li. Iti uko mete na agunu waga gire kwe mudu uli uko guo. Uko mete na agunu. Uko mete na agunu. Ini guo. Noru uli we oka atari. Na saimu wa kengangana munu. Ndu katakato wangu yako ya adhini. Haru mwena inu wangu yako ya adhini. Hapuna wangiragi yako igiri ya kikagi yaki. Kai. Niyaragiri yako igiri ya. Na nini dranyita. Garuta. Nagiri yako igiri ya nani. Luu ni brother ya mamu anyu. Ya. Ie. Nagiri yako igiri ya. Na nini ganyita garuta. Matu kengangana munu nake. Na lino ni indangangana munu nake zigiri ya tiliri. Kuhu wana tuko unye dokora kuhu unye dete. Ndiya hoti yako muwariri when only need the moya kinya handu to hau na rero ni few few ni darega dinetikira ni ni kun tutarutire cha utuko utuko eh na ngikira ranja guiki na dararire nja guiki ari eh akirisi ya kwase jeri jo kyo mushiri kwanyuka na kwa muthuri na twaga na matanya ni ni gahota guthi mushi dariri ishu 1 2 3 ani understand na nyamukire ndatoga njethaga kunyamukira gwake na rero dakinyire ona dare kire nyigire nyuma dare kire nyigire ginya geti niki ri anyonire ni no bwa jugire na kijirani amenyaga ngahana mami kai to niki kiuru ore akijira ati urathi turenda kunyita mwana wako akihinya ni akimugwetire to urenda kunyita mwana wako akihinya mwana wake uriko ucio ri mama wanyu uyu kwenda kunyita akihinya tondu ni ahurire thimu kushiria rya ndu cio gikiria hurire thimu Niko no mudu adera maudu mara ndironera muci kugira menyire ri athiri akihura thimu muci so di hotu ya ku explain rona shoshu na di hotu ya ku muiroro ii niguo na undu ria ndekire no mwana ndoire ngicoka ringi na ndathire kwa gucoka ri na ni njoge kuri mwana ke uri a uri amuguruki uri amuguruki ii ni ngicoka gitengera angikora ni muhonu ona ndari handu esao no ri taru ndacoka ngiuga atiriri ni gutiga kungangana mwana maudu maya ndina mo focus ri una mwana so ngicoka na ngitua matu mawikara na mundu ucio na ni mwenyewe ngiciria ri mundu kuringana na uria maita maria thondeketwo ri mundu ndakarwa ra ringi niguo na tugikara ri nginya maisha mega tugietha nyumba njega kibiru ikara wega kina ri kiambiriria kia background ya mundu wothe tukorwa tv okay tukembe ikara maisha ne niguo na tugikaranga nake tugikaranga nake ri kiambiria kunjirangia mwana na ngimara kuringana situation ya twena yo rero tugana na mwana ungi tambe turere mwana uyu na ari mwana uyu agima gimari ogurie kumote ni ari mundu violence no ugo agiariri uri wa ugo ni guo tawe ni ari da mwana ungi na kibahati jaga kana kibahati jo ngi gi anda okay ari da gi ire da ngimara o ndi na da da ku react by then ndi na da jika ikarete ndio ndaini iria ni ndakorirwo ni andu nyuma takoro ni andu nyumba ngirutwa nyumba utuko na ngitiga mwana uyu na ngingira ngari na ndigikora kuria ndatwarirwo kuria ndathire ngihurwo mbara nene muno kai na ndahuragwo na nyahunyu ndahuragwo na nyahunyu na ndahuragwo gwake kuhurwo mbara utuko mugima zipitongeraga thauti tondu ni urathii ukaria kuhurwo kumugima ngahurwo
na ni nyahunyo no we ndari ku we ndari ku ndu hidio ni marakuhura ndio we tondu ndahoragwo tuku ni muthenya ndionaga andu eh na wa ikia muthenya eh gakoro ndi muhe woni ndikageria kwaria ko ni gutindo ku na ndikwira ona ndigukayo na ndikugundo wa mbere na ndio ndari ku eh ndari eh kuhura muthenya wa mbere muthenya wa keri ningi muthenya wa kugira muthenya wa kungira ningi agoka kungira tuku akijenda tuka mutumia kamili ndio wa kugirire ndu wa kungira akijenda tuka mutumia kamili na no ndirathi ngi qualify gutuka mutumia eh gutuka mutumia kari bara ngithi kumuria maundu ma muthe maigiraga niki akijadi kamwari kamurie akijira we ndora giucuria ni ahiki so unfortunately ndu wa bara iyo ri eria ndari nayo tu iyo dia safari fire na ona uti mudu amenyire tikanie nake ah yauma saimo ndikarire muno ona wiki gigiritia thire akiguruka ringi ah na akiguruka tondu ndikana uno na nguria maisha ni magagirire maito so ni ni thimu ndahuriire ngiroka ugire mwanake ona turarwa isi nyai e kundu ne mutiguru ne njaga ai ukatumenya atuguthie kumurora kai saimo meshiria makwaria nderirwo guo aduna dama zidi ya meri ni sawa ye kanasha ni no the daikarire na daikarathe ndo andekire ndanyitire kana kauga kwa getagwo Kevin kimera Kevin mimi nimejaribu na kila kitu nimejaribu kila kitu nimekataa kufanya kazi imazi unajua shosho yako ni dakire muona akinjira inataka twende kwa shosho yako najua utawai muona huku nitakuonyesha kwenye alienda twende na rudi ningetuna ndikwenda kumenya mwana kayo ni kwa risa imo rudi ndo ria gweka munene ri na tondu ndirishwa kwa mushiri na ndirie kwendige mwana uyu ri ngiona kaba tu kwini na so ndo ndo nilige kamune ndathire ngiguraga soda ga plastic ga fanta isoka ngigura dawa ya bi na ngigura dawa ya bi hara ndagura tondu ndagurire ho hwa round kuru ndaikaraga ri ngiuri muno ni yake dawa ya bi ngimera wako kwina bi anyi ngimona cio ndenda kuraga na mundu cio nginyendire kinyendire ta itherwa kinjira atiriri na tondu wi maundu maingi muno zipiri wa koroni maundu wi na ngimera acio ndenda kuraga bi cia gwa isoka ngithie nginyita dawa iyo na soda iria ngiikie bagi na tukiambiria thabari na mwana no tugithie na farafara ri ngikora handu andu matutungiirie andu mari ingi muingi na ni ndamenyerete ngiakorire muingi gitengera kiria kirarorwo ni muthuri so ri andu nire muingi itana kuhiriria ri ni ndambiririe kurira na ni nguthia ici nyatonderwo ni kwari no handa akora hena muingi akiri cia njira mundu ni akinyire ku ni akinyire ku so ni zaimo ngithie gucuthiriria ngikora ni we e maria ini etutanitie giko ahuritwo bara tondu ni ambiririe ningi kuhuti indo cieni riu arahureta muici so rungi kora andu makiria kumira ati mundu ti muici no ni athukaga ki ni athukaga kioko ni ndathie gucuthiria ndona mundu uyu ahana saimo ri make sure ndikureka nyone tondu ngiririe angianyonire ari aktaga direct no rungi ona andu aria mamurigicirie ri ni andu aria makoragwo makimumenya othe makigeria gukimweheraniria na nyina akihurirwo thimu ringi akirwo mwanake ni akirwarire so riu ni gwatuikire mundu ndakwirorerwo ringi ona ndakwirwo nyuke na gicaki kwa mundu atwarwo Mathari hospital okay ukoragwo na irubi andu aya magithuka kioko na gwituika atwarwo ku saimu na tugitwara mwanake uyu ku na tugikimutiga ithui twa mutiga ri ngiguo kuringana na maita maria mundu uyu arwarite mundu ndangihona ri ii niguo koguo ni ndikwenda gutura ringi kinie nguo na okorwo ni akahona ri agakora ni itarigwo no tondu ndiri kundu ingitwara mwana uyu wakwa ri kwa nginya na mwana saimu ni ndaumire tuma direct ndathire nginya kundu kwari na mututu mundu akwiriria icinya ingigira handu thiini na ngiringia ndawa iria na soda na nginengera mwana tunyue o riri turenda guthie kunyua ri ng'ombe cia mathai nicio ciehetukire so ciehetuka ni undu wa kumaka kuria na distraction iyo ri nyamwetwo ndagwikia kanwa ikigwa so ndairie twa kinywaga igithirira no mu mathai umoketwo ka kinywa nikindireka na mwana mutitu na ndironeka ndi mundu mukuru uguo ikihe mundu ucio rugano rwari runene muno tondu ndoragia nginya no ingiona ndi mutari rugano rua ni understand kinywa na sasa kwenu mwapi ngimna gwitwo ni nyiri mu mathai ucio akihe ngirigiri na kinjira nyume nyiruke ni tanagwa ni kuinuka saimo gwituika riu mwanake ni arahona Kitu kama bora. Na nginyita one of his friend, na kimani ndi gukara ri gukuri. Akijira hihi ona ngania ni araho ni twari kumona ira. Ni ni tuthi muthe tukamuone na ri. Ona mudu ni arage. Simu ni ngigicoka. Ndi nginya Mathari hospital ndi kumona. No ru bisha ga dare hiwe ya Mathari ri. Ndi hana ta. Tondu aumire e mudu muibu. Mwire mugima. Agacoka akaira maita. Akaira wiro mukiru so ni ona kumuona ndamuona ri ndambire gukaya ona mo ndambire kumuria mwe mfanyia ni tondu ndaumire kindu kiega
ndiwe kana ni understand ndiwe ni muibu ibare ukumo thio mwiro wake wothe ni nginya wa mugeithia ri mwiro tatari muru so dagiria kuri nginya dagitari niki mwamweka ni kumuthukia muramuthukiri muno kana ni kumwe na kenyo na kanjira ciruduke na nini ngamwiraga acabetwe no wikinya ni ihinda riake ria kuma na dagitari ria mari kuma kinjeta na makinjikaga counseling kanini makinjira mundu ruti muru aha no ni undu wa dawa ni side effect kimura no mundu atakire mundu bite kidona mundu hano akinjira hiyo ria athie kinyuaga dawa ri mundu ni akwagira semo gwitu kana tukinuka nake tukikiwa tuinuke nake na tuinuka ri uria mundu akoragwe toro akoma side gitandagita giki akomaga hakuhi gitandakiri ni uria igana ni uria ibire na riria hano uri ni warenda gukoma nawe so ruse mu ndanganga na muno ngimwira ndangihota gukoma na ni hano guo ambe ahone ni athia ga saimo thi kuruta kiga giake ndakiona ngauga tondu ni kindu kiibu kihana ta kindu kingibast so ni ndakoragwo na ihinda inene muno ri utuku na gutu mundu ra understand ru ndina ru utuku ria na onageria gwika ria reka gutu ndu ari hota gwika tondu ndari na hinya mundu ni ndawaranya na niko ikinyira handu saimo ngiona ru kuringana na maisha muri amahana ru anywa dawa ishe kana tari kuona raho na handu hakuona ri athire ngirwaraga ndahonire ru ndatu expectani ya kuona asemo gikinya handu ngiuga ndiwikara maisha ine mauriki kuno ndanogire ni maisha make na ngiragirwe ikoro fiu fiu uyu ni wahete muthuru wako tari ni ndagukara ri ru ndiwikara noyo na saimo bira ndahetwo no mumathira ndari maci ni no kumadaumire na ngithi na ngitigana nake na ngenda gutu nginya ni ndari gano ni kuri Kuru guthiku. Ndauma hau ndathire muci. Isagi. Tondu muna mono wakwa ni munea gutu muci. Tondu mono wakwa nwarane ni hari. Mono yo runu atigike. Thie thaithe cucu ringi. Atikare na mwana uyu. Ni njoke ru Nairobi. Ona kono ira nyumba guruta ndi mataithagi. Kigithi ngikeria guthaitha cucu. Kimira maundu maya mothe. Cucu akinjira aca. Kinjira ndangindera na nderere mwana. Kiria uke muiguthia tu situation. Ngimona ni kuwethera mundu wa wira guku. Wi andu ikoragwo na mwana akinjira ihi. Si mono bagido. Mwana wako. Icoka na iyo. No gicoka Nairobi. Gicoka ndi na ruo. Nginya ndi ngari ni ndokire ngiragio ni mundu ucio ariganite nake. Kizuria kana kuri mundu ndatige mu. Imwira aca. Jana nike kirakuriria. Ndingihotie kumutariria. No riu nike hagia kwa kiari ndathie. Ndiracoka. Niguo. Na riu ni ndatuire matua. Ngiuru na guthie ati. Kwa muthuri andi gucoka. No koro no kwambia babia kurogota. Kabanjike guno kwa muthuri andi gucoka. No bahati njega. Ngicoka kwe kayore. Kwa riu ndenda gutuika street girl. Ara guikara na mwana. Riku ngicemania tu na mwiritu Saimo. Uria wandeithirie muno. Na gituma nyone gwa kurutira wira kuru ndandikirwo kundu gucoka Sarani Mwiki. Gituma nyone wira handu hau. Ona kwa kuria ndandikagwo ri ndiendi kuona mwana ni kunini. Mshara ni munini kuko ndo twambie kuri ningi mwana gwe kote ngagira nginya guthaitha bose njikaria na mwana na ngake mwa understand akajira ni hari tona nga understand so muyu tu no wajirire ani connect na mundu mwe wao gicagi wao gicagi tutware mwana uyu na ake ni connect ke he namba akijira uri ngoki hota gukinya ku na ngithie saimo ndathie ndari na mutumia ucio Aiyete kira kujira mwana na ikijira njoke ni ngarute wira saimo ngitiga mwana wako kundu itoi tuli ni andu a muthemba uriku ona ndiuwi nu kana nginya ni mundu tani no ni ngutiga mwana tondu ndiri na thawe ngitiga mwana na ni undu wa ruru uria ndagite na mwana uyu ni ani peinaga muno kuigua mwana uyu niguo mutiga moko-ini ma mundu koguo ndathi ya guthita na kinya stage ri ngeciria kana njoke ngoe mwana tugethio no korwo no kundu tuikarage tondu ni ndagaga kuona beliefs cia ruo ruria mwana uyu arite ngicoka ndimutige kundu kungi so riu ni ndathiaga ndakinya ngacoka na thutha ngathingira mutumia uria aca ndiguthie finally akinjira kihana tari kunyinga ta akinjira thie no riganirwo ni guku biu na saimo ngigicoka na ruo rwari runene muno angiruta wira mwana wakwa aria kwene miaka itatu na njugire haha tondu ni wega gucokia ngatho mutumia ucio ngai aturia murathimite korwo ti maundu manene mekikire ri ni anjoweire mwana uri na kimundorera miaka itatu Official, it is not a joke. Mudo ti wanyu ti thakame yanyu na getika guikarira na mwana. But saimo ndio hau. Hara ndagutagira wira tondu ndandikitwo wira handu ha M-Pesa. Kiria bahati. Ngiruta wira hau ihinda rinene ngihota gwikombora nduka nyumba gakwa ni gacingu. Ngihota guona ciana ciahinga cuku ni ndireta kana karia gagoka. Ngithie kuona maica ni marakiagira. Na ndio hau uguo. Ngicemania na mwana kio.
ni ndu maudu mari amothe ndagereere ri thini wako kige no horo mwingi ndi ndaku na mundu ena ruo uwo by then ono ngikire unjira wina mathina ndi ateka mundu e serious muno na monake ndamumenyire thuru ko njira mathina maki thina magwaki aragio ni mutumia maudu mamuthe mbato ucio na muthenya mucai mongera mwanake ucio ucio ni ngainuka ugo mbeca ucio urehaga nguigire ri umuthe ni ndikota gukuigira cinengere boss ucio ndiri kwa kijuri wakorwo kungimaga akorwo gicai ekijuri gicagi ndirathii gwika ati ngima ndirathii kuona mwana Jadi mana aku dikemuira, akhirnya aku believe. Oh rawa mana, orang detik aja ni dia mana. Nah ketika jadi kita kaya gitu mana ibu rawa, kita tahu mana gisagi. Nanti orang nekata listrik. Di mana kalau kan orang ibu mana ibu kena hidup dari, hidup aku cari. Saya mau mana kiosio, beliau kita kuya jadi orang dekat dia gemuira na, jauh lebih sih. Inu kena sugar di kuona mana. Nah kita ni akan ini ada inu. Nanti gisoka saya mau ke orang mana ke, ada dia kita double room. Kita Soru ni nage shoka ni dhumu kura kajori ya tuiku. Kini hado heta waro sambo ni watoto mkiri. Na akejera, mwono shudago shoka kisha gireki. Likaranga nake. Urushu nugudure ya wale kumare ya dobiru. Kana kumare ya nide menye. Nugudure ya wale muge ni mwono. Tulile ni wako. Ndiri dona mudo kwenye tohoro wako. Akawo nyita na ajere hano. Aga yaka maudu italiku. Todoria to thi dakuri na ndire ga single room kare ri ndai karaga dakuri ne jethe ire double kwena muiretu ni hurire gitanda o mau numo maudu maria dakuri enda gi no so dia gishire gi ringi ni horo wingi wendo turakiaririria macho yetu kan to ikara nyumba nake yetu kan to tukani gi muthuri na mutumi na semuno do ari ko kiria ajikire di gagire ginya hinya wakira mundu cio dikwenda tuthi na bena gukarania na so dia nganganire nake Nato ikikana nake ri kiona ndarauma nyumba tikundu arathi ngibia kumuria kanesa akanjira gesa ani fortunate muthenya uria aumire nyumba ri athiria kinyitu na niona ndimenya nyitu niki na ndimenya ni munyite tondu nyitu na thimu ciake cia horio koguo ni ndethirwo ni aratake akinjira ni munyite ngimuria nyitu ekite ate mundu ndari na mundu ni mehiria mari kwekire ndathi kumuona forithi ri ndiareka kwanyingire forithi thiini forithi manjetagira murangiti ni ya forithi makanjira njoke ngimuria tondu niki kirathi na mbere makanjira ii mundu uyu urauga ni muthuri wakwa nyitithitie uguo na nyitithitie gukirwo ni muthuri wene na kuratu kaigitwo ni mutumia mukuru muno so mara munyitithie ni mana nigetha mone uria gwika uguka gwika atia uguka kumbuga ngoragia muborithi what do you mean akanjira ii tondu ndonagia mundu munini muno itiga kwireherera thina so ni ndakinyaga borithi ni ukoe kindu ngwendaga kumuneana giake nganeana ngeka atia ukacoka no riria umire thiini agikihewa akindaria 1-2-3 caimukire ndekire riu nini ndamunyitire ngimwamukira ngimuonia wendo na ngimuonia thayu na akiari mwega muno Saimo, tondu niyo mundu uri ngiwa muturaini wakwa wothe ndanacemania nake mundu ngiwa atiria othe ingitu gutaria ati ndanacema na mundu akanyenda nie no ndarire mwanake ucio tondu mwanake ucio ndaumire anjirite uru ni amenyete rugano rwakwa ruthe na nowe mundu andaheire rugano ruo uthe wigua ndakuhe ndiri ndahe mundu ungi ndamuhete rugano rwakwa ruthe nginya rwa murerere na miikarire yakwa akinyamukira muno na akinyenda we andu ari munene muno arabu agicoka akienda mwana uyu ndokite nake na ni undu uria wangucagiriria muno nake so riu ningituika ri they can do anything for him mucio ndukanathi na gwikinya handu riu mucio uyu wakwa wakeri ni ndabaitagira kiugo kia mbere ngurie niona ndiwe wendo niki no riu giki ri ngikorwo ni nie ndira cream ona ngio nie kwina mbara nie ni ndarugamaga ithenya-ini ria mbara iria nigetha mucio ucio urugame na tugikara nake wega miaka miingi cucu witu akiambiriria kunyenda nginya kuga ni aturathima tugikorwo na riu maica mari mathaka tukainuka na mwanake uyu mucii so ngikiona ni mucii wakwa ni warugama but unfortunately tugikaikarite cucu witu nake agipasa pole cucu wa pasi harĩa cucu witũ abacĩire mwanake nake akĩambĩrĩria maũndũ na rĩu agĩũka kuona kwambĩrĩria maũndũ korwo nĩ ndahota kũina albamu yakwa ya mbere ona cucu agĩũka gũkua ngĩkorwo ndahota kũrekondi rwĩmbo rwakwa rwa mbere nake mwanake akĩgarũrũka caimo mwanake akĩambĩrĩria maũndũ marĩ maingĩ marĩa ihinda rĩu ndiamoyaga me moru tondũ ndaragũrũka ndarahũra ti ũndũ aranjĩka rĩu tiga maũndũ ma kawaida ndagũka nĩ agũthirwo acererwo nĩ akwaga gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire gwĩkwo nyũmba rĩu nĩ maũndũ ndiataraga tarĩ maũndũ na caimo ngĩkorwo tu ndiamũigana rĩu nake na ngĩkorwo tu ngĩgeria nginya kũmũthaitha ĩĩ nginya kũmũririkania memories ciria twacemanirie nake maũndũ marĩa tũgereire hamwe maũndũ marĩa tũrĩu nake nĩwe wagereire maũndũ niĩ ndĩ nake maũndũ marĩa agereire na ngamũnyita so ngĩgeria kũmuonithia tũnyite mũciĩ no ũrĩa twathire tũgĩikaraga caimo twathianga ona kĩndũ angĩtuĩka wazi nĩ arathiĩ na ndaracoka nyũmba
kinya handu ngiambia nginya korwo ni arata ake ena mwiritu aigite na manjiraga mukanagira ndari mundu me wakuga muthuri angoragwo nake ndangiko na ni mani onengia korwo muthuri wakwa na mwiritu handu ni ndingia muriri ni ndambirivite ona korwo ka maundu maria mangi mothe raini yo ndangikorwo wayo koguo na ndu othe mokaga kunjira ri ni manjiraga ngiara mwanake na umenyage ngania ti murata waku na umenyage ngania ti murata waku but one day murata wake wahakuhi muno kihorira thimu na kijuri ajuririe kwanza huri na private namba cio ni uwe kura muthuri guari ngimwira acha ngimwira ye arathiri arathire na guku kinangofu ati ni kura athire na ngari athia na ngari ngwe ni kura athire na ngari arathire kugira muri okay akijira athire kinangofu ri na kumoyo na twari nake wega kijira ehe ni kwenda ngutaithie ngimwira ye ndaithie kijira kangu ni kura muthuri waku ari ngimwira ngimwira utu ndurahura na private namba ri na ndiyo we nginya we mwenye urahurira nuri ni wambire kuhurira na namba yaku nigetha mio na ndiragicemania nau ngijira ihi ngora handu hanai ngutaririe na ngikimukora na mukora ikindaririe kinjira kuria nguthi ngimukora caimo na ngithi ngikimukora handu maikarite thi marĩaga nyama na aria ndonire ni mari ni ndiaririe ona ndiaria akire caimo riu nu menake ndio na mwiritu riu na itana kinyange muhura thimu ngimuria kuri we ngijaria rauma kinango so ndathire ngimukora ngiona haria mari ni ndia mwariri na ndiaririe mwiritu kiuria ona mwanake ni ndia muri ni magukuona ni manyonire na anyona direct no gucoka ndacokire na ndakinya nyumba ri ngimuhurira thimu ngimira ndaguthaitha ona okorwo uguo noguo rona ari wega ona okorwo uguo niguo ronire ari wega for the sake ya ciana ici ni mwagite mwana nake ii riu ndina kana okay ndina kana akana gakinya kindu ta miaka iri ugona riu ona ndiakwatirwo tene caimo na ugona na miaka tetu turingi ni miaka tetu turingira thiguthi ngimwira ndaguthaitha na thimu for the sake ya ciana ici ndugeke uguo urenda gwika ngiprindi muno nake ngimona ndaguthaitha ndukareke njoke ruo-ini na nakorwo thiini wa ngimuria ona ngikorwo ni ngwikite atia rwa mbere nginya ndurajira ni kinjikite itikira tu uke twaranirie nawe njira ni mahitia mariku maya ngwikite cimo ndamwira uguo no thimu anengagira kunjokeria na muthenya ucio ndakimuria nginya ni uria ndakiona ri so ndainukire aga kuinuka akia kuinuka muthenya uyu ungi muthenya wa gatatu agiuka na nguceke ciina giko agitiga icio ciina giko agithii na iria theru agika undu ucio wiki imwe wiki ya keri the same murata tu wake umwe agiuka akinjira njirie wina ma ng'ania ndainuka nyuma ngimwira aca ndokaga akinjira muthe ni ngwenda muhurire tondu nie twaria nake njira ni ukaga nyuma ngimwira ihi ndokaga caimo riria amuhurire thimu akinja ndimuhurire nie ndi wa mbere ngimuhurira ngimuria kana ni aguka akinjuria ndiroka gwika atia ngimwira ihi uka tutwarie maundu maya matiga gukinya hau marakinya kiambire kwira taura prince riu prince ni kana kau kani mwana uyu ni munini muno wambirie kumwehereria wenda wake igana uguo mwana uyu agucokekete ngimwira ni tutige gukuithia ciana ici mehia makwa na maku nyitwo ni umundu munini ni undu tu wa mwana withe kiambire nginya kumwira mandaguthaitha ndukareke thina uria ndaririe na kivi ndie na prince enda kini caimo kwenda uririkana mwanake uyu ni ndambirivite ni kunyenda nyendete na ni ndamwendete by the way ni ndendete mwanake ucio na I could do anything tuturanie na mwanake ucio koguo ni ndagereti ona okorwo no kigikikite caimo nie ndaririte tuthie na mbere na ndaririte tuthie na mbere tondu ni ndaiguaga guoya uria nginya umuthi ni uniafectaga wa prince kiuria kiria njuragia turani arie nda wa tondu ni akimuwi ohe nginya mwanake ucio rite na ni ndaiguaga hinya wa anjaria ngambiria gucokeria cokeria kana gaka ngigi muthaitha muno riu muthenya uyu ka mwana ataya njira ndimuhurire thimu ndamuhurira ri anjirire muini munene bururi wa kenya no ukiagire ciana irio tondu akimiria gitutumire mbeca cia irio tondu hindi iyo ni winite iguo ni nyinite so ikijuria mundu wina mboti king'ima ri no ukiage irio director mugima wina studio ri riu aririe riu uguo na kinyururi wari na studio ii ndaigite studio itagwo Kiriko FM atia tagwo Kiriko FM okay yeah. So agikiria riu na kinyururi undu uria itoi nie ndimui kwaria riu ona ndimui kwaria uu so akinengera thimu akirikia kunengera thimu ri fredi yake akimuhurira thimu riria ire thimu amwiririe atiriri ihoro menya ngwaragia nau
magikira loud speaker nokoragia nokoragia na kihetikiria kimuria kiriku kedia tumia ene gidu kiwe kihetikira gya kwa kebra kimuria ndu we watumia ingi ni uri kukoragia nake na kimuria wega ni ciru e ni kihetiki kwa taike ngwaragia nake ah undu ria wari wa kumakania saini mudu ya muririe tiri akwiraga ati akwendaga ati na kimwira wega ngiiguaga no no kono gwika maundu mangi tiga kurusi mushushu muritu shu yaku ndari thini a muri shu wake mwira no imagine akinjira ara ndathinga komenake ona ingikora gicuretie nja na pege ndingi muhuti sai mudakaire ngirira monake ikibidi arenge thini tondu ni kiro kira ndariri uria ni angiigwi ngiuria monake uyu atiriri ni ngwenda kuona kana fiu fiu na bewe wa hurani yake I don't believe mudu shino ali shi wotesha and if at all by the time onaye kono we waria no kuri ni araguka uno ndamwirire kinjira niwe ngimwira cucu ndangiyo se mure ndigwire ruo rwa tumire ndikahota gwika ndu ringi na ngithie nyumba ngihigira bedroom na dire mwanake ucio tondu na ndia kimwirire horo wa thimu iyo na ndia kimwirire maundu mau mothe mekeka no riria ukire nyumba otoria menyereta guka nyumba gabanga indo ciake ni ndamuririe na ruo muno riria ndonire ni nguo arabanga ikira karatathi abaka akamunyoreine kimurie ni kindagwikire guku watuika hatress ni uguo wakinya riu nginya ngira muno ni kuhingiriria wakinya nginya ni ukuhota kwira murata waku cuo ihana ona nona gwicire aiguire ndamwira kiugo gikina ni agukiugite akimuka cimo no kumaumira na ndarire auma thiere after 2 days Dewera ini ni dah gawe rakyat itu dah itu. Makanya kau kanyu badanya, dah itu anak beri dia dia nama rasa kau udah gira kanyu batenya. Dewera ini ni, gigi gua tu, jadi mulut tu aku awer ada kalu. Nah gigi gua ni gua dari kuri konser nama anak ya. Kau gemu boleh radhi mu, gemu ramu dengan kau dulu fagi tak kau inokali. Dah kau dah itu inok, dia dah tuaran ini. Nah kejaran esawa, semua dah dia giru gidi nyama, nah giru gidi asipu. Yugona diko da kuruwo nyumba tonde da tori na mwanake uyu simi da thire ngirugithia irio nje no ngeinuka na ndi gucoka ndi kuhingatha ithatu ngihingatha igiri ngeinuka ngeigwa tura mundu iwa farafara ngeigwa it is not well kindu gitarathi wega ngihura thi munyumba ndura muirietu ngimuria mukosa wa kinjira e watoto wote wakosa wa e ngimuna ni sawa na kuja na ni ngikeinuka ndainuka nyumbera ndaikaraga ri waingiraga balcony kuingira table room yo bito ya kitoka ndukari fane mutoro wa ba kuingira balcony no nyumba thini ndaingira thini ngikora ikonia na ndihondiritwo indo na hau jaga nenda somani na muitu no dishire ni muitu uria ndamonete na asura daro ikonia riri ne ndona muitu ere ikarite table room okay tu ora ya daro je ikonia ri kiona kigotikira kiguruni kia muthu ngikira table room ngikora ufa yo horanetio nekairo metha iguru kuna kudu kukuru ndu tathi we dikwariria nginya cieno na dikwaria no karata dikanda kwite na indo ira ndakwite ndaigirire metha iguru ndu irio ngigira riu bedroom kuna mwana ke ni ngwara cururi igu ikaririe the gitanda ngimuri atiriri guciri ura ndire cirio guti ndajari ikirekia gufanga indo ciake ciothe Shuruli ndu yashe the back hangi to attack hangi to wa drop ini na gike ikoni aike ikoni ya agithire ukuma murango wa bedroom ngituria maru hari we ngimira madagu thaitha ngeki na ngimira kugikinya ni ugwiko ukajike ugwa thaici ngimira kitu prince yana na nene no koro ni uguthie ugathie mwana uyu munene nene barua arenda guthira ni gwaga hinya ngeria kumuthaitha sai mungeria gupridi nake muno ngeria kinya kumurodera wothe gwikite ona korwo ni andu wetha tuikare thi twari ni ngwenda twari no ndanjiguire athire agikira indo ngonia ini iria tigitio agicoka akira ciana ni fikishe ni kwa gate na ngwiria yothe nie ndagurite tondu ke indo ndamugurire ngwiria ndendete mwanake ucio kiria gothe ndagurite kia kiga metha iguru kwina muiritu wa wira na ciana ici cirio haha so ngundagurite iratu ndamugurire
okire ni akishiga agishiga the metha iguru akira gya kirigya kiri giki konye ini na kira ciana imukinya kwa imukinya gate ciana ni very innocent ciana ikiuma uyu munera ne amuhigurire gate akwa kanini gakambira kumuria dadi menda wa kimera ni menda kazi kwa nikikuja kemukinyera nani yo gushina iramukinya kimera madago thaitha tuga gwiko atigira jikania na kiu au mani da batra iguru sai geti bari konini igurure geshiri atiriri kuringana na uria ni ndiyo mundu muingiri mundu yahota gukinya geti ni aigwe hinya wa guthie atigeciya na geti ngiruga mabari konini geziri kidimurore okoro ni agucoka thide mukuiri ndo coke ni no riria kinyire geti ni ona ciana ndigwiciria ni ariria riria ndambata iguru kimuna ngikiona ciana ni ciamukinya geti na kuringana na uria ndamui ngoro yake hana ri ngiciria hota gukinya ho ara mono gutiga ciana ngiciria hota kuigua tha ciagaga kanini getagwo prince no ndiguru ndacuthiriria ri ngiona ni ingira nduthi anduthi igiku kai ngiciria ndimuhurire thimu Simu ngimuhurira thimu nyingi muno tiri thimu yakwoire thimu iria yoire ri wanjirire thimu ingi ukihura ugukora ndi mutenja kai ndiamui na unyama uguo ndiatigire kuhura thimu ngihura ingi igiri ikiingiraga ya gatatu igithie mutenja kai no kima ngiti ni atigiri ajera nathii kuhikia muiritu uyu ucio ni ndathii kuhikia ngirorera nduthi iyo nginya ikiiriria ngituga iguru ngiambiria kwiyuria riu ningi ni njike atia ndirokete kuri we na mwana umwe ndokete kuri we na ruo riu ndina ciana ingi nake nä athiä cimå ngämbä rä rio meciria marä nä kå ngå thiä gå coka na coco rä u nä agä kuhire wambä rä rio rä a ciana cingä rie nyå mba cio ria ntä kå rä a ndä erwo ndä igårå ndä igårå kä ambia gwä ciria rä ciria rä a rä ngä kana tå kuo tå rä ithuothe ikinya andå niä mwenyewe ta zipingä nema ngäona ta ndä na thä na ona na ngäona atä na wothi yakwa ya gå tå ra muoyo na ngembe tå kuga niä ndä kå igå rå gå tingo ngeciria å horo wa må ndå rå me meca-inä makwa rä na ngeria maå ndå marä maingä må no cai na ngerä ra må no rä u rä a ciana ndonie nä ciokarä ngä pretendä te swe so gaka kanini ko kanjå rie mamå na ria ngä marapananä rä kwa naoma na nä mamenyerete kå hoyaga gwakwa nao cokokä rä a kä nyita moko akä njä ra tuombe bas mahoya marä a ndahoire ndanyitire å yå må nene guoko ngembe iria tu kå rä ra rä u yå må nene nä wanjä rire akä njä ra angä mamå kuona kå rumia tondå ndiendaga å cio må nene one thä na ndä naguo rä ngä mä ra tå kå tå ca wa kebå å cio na njua mungu wakwa na na gä cä ra kamauko cua iva u na nä ambi tå kamba twende kwanyuma na tå gä gä coka nyå mba caina na maica mau magä kä anjä rä ria å guo namo marä a ngä ikarä te nginya å må thä na marä a korwo no njarie ma caimo no ngahingo ndä rahona was about mwanake å rä u wa kerä rä nä ndoneta comfort kå rä we
ucio thiete kan introduce kuri andu ao uhm ite inuka muci ni ndainuka ku mamu ao ndicere uhm ona ni ndakiraga ngera mamu ao ki andu cere so ni ndakiraire kuona union so kundiga kwake dia gutekire na njira aho by the way to him iri ni peine kuliko ya ule tondu uria ndauga ni kuhuka urukire but this man is mumu ano akunetie wenda na niwe tu doi by the way mwana ino wawedo ni ino wetu doi mudu ni edago mwikaragathi na mudu mugathe kasaimo ni mwenyitaga shia na mugathi ya hadu na shia na mudu ushio no he mudu ria doi ati nitoe viyatu wa ikarathi shia na igaswimu shia na igathakani ni wetu mudu ria nigi uga ginyagio mudu udone tega uga kwe mudu ni doi wanya de teka na dede so ati yari haoto ni uu na itigari ya keriti yari haoto na saimo yu teri fotu ginyo mudu yu giri kana scenario ya mwana kesho wewe nani pia wewe tondo sometimes ni juu anonye de kumenya what did I do to him ni juu anonye de kumenya ni kinda mwikire ni getha akinya u akinya kwagira ciana tho akinya gutwa ho gwa twagira and that is me. Zipi obere pole ni mugugereire na ngeya rokuhonia ngoro yaku ahonia ngoro yaku tondu no honagia ngoro itigu na ni ndiroi maundu mau mothe no gukona nguonaga guku na ona maundu maria mothe tugeragira ri ngai ni amamenyaga na the best thing yati wi muyo na wi na ugima wa mwiri tondu twana igwe hiko kaigwa mundu ni ahikire kaigwa ni mageranire ngero na taru no na nginya muthuri ucio waku wa mbere ona maundu macio mothe ekire ekaga ri ndaumiria kugerete ngero tigo uguo awikitie kahiu na nguhupu no athire thibitari na ugithondekwo no hatiri undu ungi muru oni recipe uguo ngai ni akwendete by the way na everything I can see it affected me mentally na saimo tena nda heruka no guri ni ne magoni rukwari ye tondu ngire o mundu ni ne magoni ingitariria ruka kai ni ne mane haritu luzi pi dai chiri wi karite uguo uko uko singo hata mabishito wako wakujua ye hakuna mtu alijua vyenye kulienda dia hotira ku explain more eh ona taru yo dra kra wa kere ri we andaru ma mena wiro ci tondu ri mundu cio mire nyumba thi ri na dikire makiri andu message tu ndiko kwa na ta kundu gwa kuo ndu ni dare ri muno anda ma hotira gu kanyumba ni mokire we wa kere thi ndoni tari gu kuro da kuro twa next di ngita andu nyumba tu kuci na kure de makiri ku nyumire ri ogwo yeah zipiga ini yako kuhonia goro na nijue ni uthiyote yoke hilaga yeah. Todo actually ginya uwaru ulete kila kukama utini kuona ni ya goro yako nira adhi yoke honaga na gaini yako mihonia na udulegi kwerewe wa maniate gaida reketi yenawe na dagotika na hirie na dukonyo shio talewe wale wa mwisho diko da kwa liya muno no gugate rire ayikoro manewe gaiyo netene waku nuwa kako shokerera na koro tiwe gai yako kuhekire agi yaku he muhujia witagwo posto kahonoki araji arahujiria arajira atiriri ati muthenyo umwe ngai ni agakuhe kindu utakahota gutunywa ni thu ciaku itakahota gutunya ngai ni agakuhe kindu nginya rogi matikahota guthukia kindu giaku we ukigwatiri uguo na hau ni hororete zipi tondu ngai ena hinya na ndu zipi ndu studio ni ciathirire na boutique cio wali nacio kana urio nacio ndu cio ciothe ni ciathirire saimo tondu hethe rä u mwanake yoke kwehera å guo andigire marå-inä-inä riu niå na ngä må thaithagwo ndamå thaithaga nginya nä ndamwä-raga ndakaume tha icio areke ndågame hanini tondå akä ma ndarä na marå-inä maingä må no saimo tondå nginya indo cia nyå mba nä kåhakwo ndatahagwo ona cibå wa mwä ki tondå noguo ndateithirwo nä cibå wa mwä ki rä nyumba nyå mba ä rä no itahirwo indo nä getha ä rä he rent ngä gä thiä ngä riboti cibå ucio akä ndeithia må no akä nja nä å ndå wa ciana twaheana watho nyå mba ä yo ndä karutwo kä ndakä å tigå tatå indo cia nyå mba nä ngä ambä ria kwambia maica make
Na ni tondu wa maru ni maria dali na. Maira mau mothe magithira. Ru survive gatia. No hari to saimo. Eh. Dikwa ni hawo. Eh. Ino giraga gaimo. Niguo. No ciana ciri oho wega. Ciana ciri oho wega. Eh. Kau kanene ni higo karari ya karagira formu wana. Wow, ona gai ni munene? Yeah. Na ni dejoe zipi gai ni yawe kama udo manene. Na ona kiyo ki uya kukia we inuwe na kiyo. Gai ni yago kia barali ya zipi. Na gaire, gaire gini ya toge rageli ya maudu ini tamashio. Todo he kiyo ki uya ona dhahafu ili ajaga igera giyo na mwaki. Na ya kigeli yona mwaki kaumira, niwe menyago ni dhahafu. Na maruwa mali ogere ili li. Nidhi toa kigeranio na runi ukihitukite na runi hidari ya kuzipi. Na todo zipi nwa nijui niwe inaga. Na nijui wina igogona wina leo. Na nijui nidhi kile liroga na rwaku. Na mulato wako nidhi kile liroga na rwaku ule. Gweda weke maudu matato. Gweda oto kutiliru iboro waku. Na witire mudu yu launchi. Na utana noheane na baya ku ya adhimu. Na utana kinya hau ule. Na onyede umerilie mudu ihaha. Mudu uragerera muritu-ini mutumia wiharia kana mwiritu munini tondu na ezi pini ndirakiona miaka ati ati ukiri na miingi no ni ugereire maundu maingi ukagerera rejection ya family ugakora utari na wendo wa aciari ukagerera kihiko-ini na uritu-ini muno wa kihiko nona ni kuri hi mwiritu wiharia kana mwanake wiharia ndari na aciari na ni akora rigi brothers kana mama wao ni maramwika matharau ni kuri mwiritu wiharia hihi aratempo kunyitwo kya hinya kana atemtetwo kunyitwo hinya ni bamwe wao ni kuri mutumia wihari uragerera hinya kana maundu mena hinya muno kana maritu kihiko-ini giake no nyende umaririe zipi no momiririe ucokeru tuhutirie rimboro waku no twitire igongona riaku no heane namba yaku ya thimu tiguo thank you sir abira no jokirie ngatho niguo ngathariria mundu ee ni ndo akanyaga niguo na ongerega thauti tondu gwiciria kwaria ri ee imwe ni kuhona ee ni ma Mato na galige mudo takira ri kalira rata ibeka niguo na ndore maji moye mudo strong side niyo na nini dawa makazi pi niguo moye ee no no wega kuri mudo ria wothe uratwirorera niguo ee ya kumenya ee the strong niguo no mudo manu matwite mani affected kai na ndae kenera ngai ni undu wa ihinda riri asai muitana kinya hau ri kwenda kwamba kwariria mutumia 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 ni muthuri wa mudo titani ndina ciana na ndire muthuri niguo ndakwaria mutumia wina muthuri Na jire mudu atirire saimu. Wewe na kihiko. Wewe ya kurathimite na muthuri. Ti ya muthuri wa. Niguo. Na ndungimenya kindu gigi afata itangikwehere. Niguo. Na ndigwitigira kugo ndi mudu mwe wahikire ingi muno. Ando ri ngi uri uni no nyende ihiko irugane. Eh niguo. Na no nyende kwa kihiko kingirugama. Na oma oma we wathikiria no aigwa ni ngeretie na ngaremwo niguo na rimwe na rimwe atumia simu ndo gwenda ni kwariria atumia for now ni monaga thuri ta matari afata muthenya mbedere rije mundu atiriri muthuri waku ona ikorokaga nyumba na ciringi magana meri na ni akuhete thayo na ni akuhete gikeno ona ka formu ta ithie we wona ngiri ukamuongerera ari we na ugo nugo datwite na muthuri ucio ni ndari nake saimu again athuria nao matathimitwo na atumia uti mundu munyani mwe kindu kia goro itangikweherera ndio munya kindu kiu kiari kia goro na no wega gutia utumia na muthuri waku saimu thutha kugera maundu maya mothe ni ndagire na gikundi ikundi twetaga Tios Movement Tios Tios Movement Tios iramanisha ke iramanisha ka team impact of the scars okay impact of the scars yeah iroda iroda na nigetha ngage na gikundi giki ri ni ni nderorire na ni ndethukirie ngiona ndu gamita na kiruga mundu mwega muno na ngithi kuri ndu ndi mwega muno na guti muru tangenda guthi handu na ziki niguo no gutire mundu menyaga irema iria ciothe ciatigirwo thiini wakwa ri ni affectaga na ki niguo na rada menyire guza imo ngimenya ni andu ingi muno twinao mara affectwo ni maundu maria managerera e niguo tondu maita maingi kiria twaragereria saimo twaragereria testimony ya togu ndagereire nyite haha atia no ni turemago ni ku deep undu uyu affectaga mundu uyu ati niguo na riria othe kwerwo horo wegie kuhona ni thia ngekira nganjani tondu kiroda giki rona haha saimo hia ni hoya negere kanona kiroda giki ndacinirwo ni maguta ruo ndiguaga ona ngijikata ni ndingigwa ruo no kirema giki gituraga haha
Nekiu ni kiri turona. Nagi kini kiri turona. Kena magi kesi mori. Gito maga ginyaga rugare udaishi. Nyone maguta makiroga no dogani na mabatika huti. Umenye nyele. Niguo. Nwanyita. Soro geberia kikudi. Sai modhi ya gidom dhe gado matura ini. Na nizuru kutigia kwa doiga na makuata makeni forone udo wage kudi geki. Geruta ado horo wige impact of the scars. Na gureto gerado. Zura kano ishi ironeka. Itoneka todo mudhuri dali na besha. Itodo daha perform uwega. Ironeka ni todo mudhuri ya wewa hikirio kirehe nyobari. Ni mudhu wanagere la yodo inige. Na agere yone mudhuri metave. The moment yo kakorewe. Abire liyo kuno reda kumo tritire. Ado hamoka na self defense. Niguo. Na self defense ino mudhu igirana yo saimori. Na wea doe niye. Niguo. Wewa nomu ili tumwega farafara. Na wea kwa sadure warege wagere la yodo ya niye gere ile. So niyo ikaraga wakwa na wele. Nedira kumo unita mono. Niguo. Todo kuleji la igyo nogi yo kanashio. Nyabire kuna mudhu yo ole. O niwa mudhuri wako wabere igirire nyoba. Niguo. O niwa mudhuri wako. Noto koto gefight. Saimo. Todo nyoba de kiagaga bara. Odisha uje niko joera kahiyo. Saimo kiuga niko joera kahiyo. No gotu nye gothe shelbele. Todo niye diyowe niko ungeri yoko ungera gia. Todo dana gia. Niugere ide. Niguo. Nwa nyita. Soro giko unikikulikia guwa togedhi na kio saimo. Na no nye de society ito. Todo ino it is all about society. Ino timutumi ya timudhuri timuana tiki. Ino ni society. Aduma hote ku understand all about the impact of the scars. Omenyage weli. Na mwana kiora mura producer waku ule. Producer waku ule hana gore yake tuwe yaku ihana. Na niwega muno kagira kuhando wate na hane wadeli dia do. Moods, emotions, ukarora hadoa shio muno. Tudu mudo emotions, kuota ukorota unidi wako ina utokoto idhina ina farafara. Na degali nire yaku gaya kura adhimite na yo. Nigyo na mogoro kira na uzeli na dimenya ni uralia. Tonya bahagwe shiri horoa mogoro kiorea. Ya bahagwe kaitha futuwa koro mire nyoba kwe mutu mia. No koro agosho kakwe mutu mia na mwana. So nigyo na mogoro kiunikido kira kegua gabere. Saimo kuge kinyanyo na no gedogo na mudo daishi gerie gedogo na ni matondo diku ati hari miaka 23 digirira ndageria nyone tu kariakto ni gatoma dharau saimo no kore ni no gwandikire message magana meri magana meri turu nyabageria kuona uyo nake okiria kindiga nyombe wiki na no wabiriria ona yo guthina ndugucoka suru eka ikahe mudo guoya makota gu start up rigi na iyo dauga tondu titondu tutio we ngai tondu na to we ngai turi othe na saimo uria na andu magire we kana andu ni manda study turi andu na thino turi karona tukihoyaga na tukama andu mara mangi mothere kuri na maundu ma mudo person na ni moma ya mudo akoranaga namo na ni moturacha mania na so ni ndu wa maundu mau mothe ngereire ni tukaire ngai ngatho tondu ni akihire gikundi kiu kiria andu ringi mangoraga na matiu yu ona ndo mana ngono kono kumaka makomaka mangoraga mena mathina makinyeta muisho natuma mudu agie hinya na mudu agatuika mudu ringi ndikio nika ndabiri ni ndo maundu mau mothe na ningiraga ngai ni wega ni ndu ogu niguo ndu cio ge saimo azira hutie ri mboro wako na no nyende gwitira mudu othe ranjirira ha thini wa page ino yaku ya saimo k tondu ni njui ni iroragirwo ni andu aingi muno ambira ni muraruta wira mwega thengio ni ngai ya muhe hinya amen na ya muhe thayo amen ni njui ti wira muhuthu ucio saimo niguo na ndo ni njuri ngimuno marakwirorera mana tuika kirathimo muturireini wako nyende matuke kirathimo muturireini wako ii niguo ma ndo igongona riri ndi nario riria mweri imwe ariga koro haria Bruce Payne mweri imwe wa gatano ariga koro haria Bruce Payne muke tumunde ithe tucokirie ngai ngatho ii niguo ndo mburu ndira ina rwa uhoro wari ukaria ngai ni tondu na kuhana uguo ucio ucio wathira ukoro ndi muoyo niguo na ukoro ndi mugimo uguo ndi mugima ii ni ma ni utumaga nyone ngai nu anyendete niguo na ngamenya ngai ndarikitie nani amen yeah. Thengio muno Zipi na ona nini ngwira murato witu ugetikira tuthie tunyitirire Zipi na tumuonie wendo tukoro turi arata ake Zipi ajira ndoi wendo niki ndonete wendo aciari muthuri uria a expectaga ati ucio ni ungimwenda ucio nake niwe wokire ukimumania uguo ona nini no ngwihoe murata wakwa muthenyo ucio umake karenda-ini yaku tariki imwe mweri wa itano tukashamania haria Blue Springs. Blue Springs ni kuga atia mudurewe Garden City opposite Garden City Blue Springs a hau we town ukuya ngari cia Thika Road cia ciaro iru cia githurai uge wigirwo Roasters kana Mountain Mall we hau oreria Blue Springs ni ukwirirwo ni ha mugoka tunyitirire zipina njira nene muno na angikorwo ndugakihota guka na njira ya mwiri no mutumire kindu tumusupporti by the way tuo ni arugamite niguo nginya movement teyo yaku hote kumitwarithia na mbere na ngai ni agweka maundu mega Zipi ni njoya rata yakwa ni magukunyitirira na ni ngugwita haha ringi na ringi na ringi actually ona riria mukoragwo na ikundisho no ujitage tondu ni turabatara kwariria andu haha kwina andu maragerera maundu ni maingi muno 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 na ni maragufatara society ni iragufatara muno Zipi na noko ni kio ngai akugeririe maundu ni tamacio niguo riu ihinda ni riri ukorokiariria andu because ni daigwa wina kindu thi
thini waku na bina shugo ogereria murata uyu witu uguo ni ngugwita haha ringi zipi no nyende uheane namba yaku ya thimu haha niguo mundu ungenda gukwariria kana ngenda gukinyana na gukinyi tiguo yeni kihuti gifunduke mena kora sasa by the way dokuhuti ndoke ndimhe namba ya thimu Story amura gerie tagerera gothereroke imona shia kashia netheria inoke huruke no goguka gwaku ngai kure gwaku ehoko yo kare yaku rekere tairo kare arucini dionaga to ngigarora ni arugano rwakwa donaga to turaga meciri-ini mando amwe ithima shia kwa shia ngarama ere ukare yaku no rere njoke iria metheko kanwa-ini gakwa titheruero imu yokare yaku nere ndigite taire macio the wow very powerful ari horo ari ukare ya ngai niguo namba yakwa ya thimo 0726 67 67 56 0726 67 67 56 very simple namba yakwa ya thimo na zipiwe muthaka no kondo rwero we muthaka by the way ni ninjiraga mundu uguo nibaga ku appreciate by the way na ikoro ndukirwonio wendo ri you are very beautiful thank you by the way you have a very bright future thank you na we na kiheo thank you na ngai ni agutwara handu na ndu ucio urambiriirie movement yo yaku wanjireretwa atia tios movement yeah tu nikione kikinene muno niguo tondu reke ngwire andu aria me na ironda na he undu wa nduta ati taru kiremage ki ndakarariru no na haha ndakarariru ni thi gingi ndikihi gikira na gitiri giathira na giki nikire urona ugo na ku thini nituikira goire macigaturaga nona no afundithie undu munene muno zipi thengio muno na ngai akurathime na gwike maundu manene zipi na mugetikira tu please tukanyitirira zipi na ndakura angikoro fiu fiu andu diaspora to ni juru hehi mwikunene no uremwo ni gwikinyia no unyitirire zipi na njire ile ukuhota niguo no umusupport na njire ile ukuhota ni arafatara venue ni arafatara MC ni arafatara sound no nyita kindu kimwe murihire ni no ngurutithirie poster zipi.